Yeah. Hapa ni kupasua pasua. ZJ Pasuri On the decks. Natalia. Noma sana. Noma moto sana. Oh yes, karibu sana, karibu sana, karibu sana. Hari ya hodhi ori. Oh yes. Umakore uguwa kire nyaga, kire mabogo, kia jahe, kire biro irokore uwire mashagongu. Yeman. O ginya mutaburo kwa anyada, ruwadhaisho uwa radio show, dhani kameme kayo kamo ige. Mashameta kwa madhama kuigagara. Hatino doge. Ni Friday. Cocktail Friday JKA mes. Sija. Kama kawaida kama na wa JKA iko. Wima. Niyo kaje ta MC Biga Dufamen muthenya wa mothe ndira nyiterera agathaia Dennis Kabocha. Yes. Yes. Nito section goni watho ita. Yes. Na nito established according to clause 616. JKA gotikona acting capacity. Ko tiko jithira nda yithira. No, you are an amicus of the JKA. Modu athiana gaturuo gake. There are no power vacuums. What they introduce you ni the amicus and MC Biga Dufaman. Oh yes. Ugabe munyite ogeni kiamaini. Ni mwanyito ogeni. Oh yes. Amicus ni murata. Ni murata wa kiama. Ni murata wa kiama. Yes. Kiama kireo na ido. Kiama kiage. Kiama kikoge chonjo. Yes. Akire wima. Akire wima, asante sana. Karibu muno Aniko. Morio ni drona we chonjo. Aniko. Maudu maku magirete muno Morio. Ora ndakore hira kono kwega. Ni ukoretwo kimarumirira. Ni ukoretwo kirumirira mutaratara uri uthiite wega. Ngaigua ni wikite maundu mega. Ndiracambithia muhiriga. Kaca. Muhiriga ni mukenu. Thutha waku. Good to see you, Big of the Man. Good to see you too. Karibu sana kwegangara. Asante sana. The board chair is away on official mission. Yes. Yes. Ndamuona handu ahuritwo gabica kega muno. Athiite gucera kundu gutiganite. Yes. Ndu wa kurora mutaratara wa kiama. Ndu ni kiandekire nakio riu JKA ni atikirikire. Etoro ginya na overseas partners. Etoguku ginya nja ya bururi. Mathia makiuga uri kiama githiete wega. Aiko twe ginya wakiri twe ya pro bono wetwo kamweti wa muingire senior council. Senior council. Yes. Akamwe pro bono. Yes. Tuna ginya billionaire silent people of the JKA. Matanegenaga. Mako manyitiriire. Na ni marugamaga na kiama. Nio metagwo the silent king makers. Tabatire mauga gativero ese jio tondu. Mauga ati ahutio na gacunji. Neo gwari. Status quo. Ai no JKA tukona consensus. Tukona consensus. Model ya JKA ri. Actually on the Democrats have borrowed heavily from the JKA model. Yes. Tuthiete wega muno. Program wa kiama haro. Ona hadi sekia hoirwo JKA. Yes. Mukono muruta tukadi. Tumenyaga tu amwe. Ni tukurutai. Muruta tukadi tuke. We already have live members. Toto waigira JKA ri. Tutie turathondeka kipengere kiu gia kuma. When you are in, you are in. Oh, waigira. There is no exit formula yet. Live members. Oh yes. Anyway, karibu sana. Hari hodhi ore thini wa Kenya na ja Kenya metagwo mathama Cocktail Friday. Yes, to kigangana na ZJ Pasuri. Yes, maundu magirite kwagira. Sorry kire SMS hari guthini wa 20014. Yes. Kana thini wa Facebook ni Kameme FM official. Atinkoni mathoita official thini wa Facebook. Kana thini wa MC Biga Dufaman. Yes. Kana search ZJ Pasuri okorwo gitwaririe mwe kwemwe. Yes. Wajia na karege. Nambrenda yani. Nuamera kiama kina mbio. Kiama giki no gitire kiaga mbeca. Friday ri. Tutumura karimu. Na ni karimu karito. Tukauga andu mahone thimu ihure. Yes. Muthenya wa mothe JKA tuko na pesa. 300,000. It is 300,000 Kenya shillings. Just imagine. Matatu omudu. Tawiyoria tiriri. Ngiri magana matatu thaicio unginegererio ri. Yes. Ici ni mbeca cingigucenjeria mwaka waku wa 2021. It is true. It is a lot of money. It's a lot of money. Ici ni mbeca ungicibanga wega. Oh yes. Cicenjie muturiro waku mwaka uyu. Oh yes. Muthenya wa mothe JKA ngiri ni magana matatu. Turanegereria andu igana. No tuhea umuthi no tuheane nginya andu 12. No tunegereria andu 12. Koguo oitha ni kuga ni andu ana oitha. Oh yes. Urabatara gwika atia? No guthie thimu-ini yaku haria thini wa M-Pesa. Ugathie lipa na M-Pesa. Ukagira haria ha paybill. Ugekira business number. Niyo 404 39
3901 nambio ni huthu muno irahutha muno tondu mundu aramba akanyita 404 yes ici ingi ni 3901 nambio ni 404 3901 oh yes wekira uguo kaingira thini wa account name ukwandikaritwo kameme ciringi uria yandikithia na ciringi igana peke yake igana twakuhurira maita na ngiri 3 ndio ni igana maita ngiri 3 3000 times 3000 times who igana makes such profit imagine ngiri magana matatu nicio turakunegereria Friday umuthi ugie na weekend njega 300,000 Kenya shillings thini wa M-Pesa lipa na M-Pesa ukaingira haria ha paybill ino niyo business number 404 3901 nabio ni 404 3901 naba huthu muno makiria account name ukandikaritwo kameme ciringi ni igana rimwe ugekira igana no konoria thimu tondu ici cingikora ona ki thimu-ini yaku by the way very important to note waigira igana riaku ri ukera ngai kaundu no konoria riu ni ikinya ria witikio ni wega umenyete ngiri magana matatu cingiingira thimu-ini yaku ina mbeca ingi uguo ni wega wonorie ona ndika tugutuma nuthu igiri kahe guthii atia ndui ciambaga goka 150 ndutuma matatu manyitani 150 na 150 ugiona 150 igira ri ukonoria na iyo 150 ingi kaingira very good 300,000 thimu wiguite thimu vibrator confirm ukoga etatiga nui pesa station yo gweta mundu we wanjira anduga kianirire ri nina kanyamu rona atia confirmed 150,000 ukionoria uguo ai 150 ingi 404 account name ukwandikaritwo kameme ciringi ni igana rimwe peke yake mbeca ni cigana 300,000 ngiri magana matatu muthenya wa umuthi ai thutha wa ndagika cigana twethe muhotani ni ndaiko around 3 or 4 thutha wa ndagika ithatu turoka gwetha muhotani witu wa mbere wa ngiri magana matatu koguo ni na iyo mekanyuka muingi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hariori Voi 102.5 FM mutambo ukimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndungiurigithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Oh yes, welcome back. Kebere nene twabe tukumenyithia ati kule kwa loto no kurathi na mbere na guthondekwa hotani uririkane kwa loto beja ni very paybill number ya loto ni 77700 account name ukandikaritwo kameme ciringi ni 50 nginya ngiri imwe kwina hotani ingi muno tau hena Samuel Kigathi Gachara cio ni muhotani Gladys Jabkuri acio ni hotani muthenya wa muthi thiini wa loto muthenya wa ira thainya cio tukurigwo mana hotani mbeca icio kugo muthenya wa muthi thainya cio tuku ni gukona hotani angi thiini wa loto maundu makagira yes tugathutha ndeka ithatu turoka gwetha hotani ngiri magana matatu 300,000 thutha wa ndeka ithano gwe ndeka ithano ndeka ithano ciroka turoka gwetha hotani itu a mbere ngiri magana matatu 300,000 urabatara gwika atia no guthie thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa ino ni urekira paybill number 404 3901 na beo ni huthu muno makiria ni 404 3901 account name warekeretwo kameme any amount ya kila shilingi igana rimwe maundu makagira maikara me sawa ati kurathi atia this is Friday riu ri iko isi maundu ma ndumenyaga Friday na Monday ni kuma kwagia riu maundu ma megie turoko down tuturi things have changed a lot especially thutha uyu ndu maroka mae kora mararite farari maundu ni macenjetio fi andu ni mararire bara ona thimu thiko isi Friday ri eto message utarona turi atu form ni gani sasa sasa kulost nayo there's a message yesterday usithi tuka exting yes thiko cio gwethwo message ta iria ciandikagwo munene Friday kitatha ici yes
Mazu. Nuike kinya tha iciri. Mundu ni akoragwo already areire form. Yoko horete thimu cigana ona. Ukamenya umira urathiko. Yes. Waweru. Muthe tu akaigithiria. Atiki. Alafu no yandu ni makona choice. Ni atiki kwe gai. Kona sha. Ni moko muki discuss. Alafu ndwire uria riu main sponsor ni o decide hari hakuhiririe gwake. Inywe mutume thavari. Inywe nyo moko ringare uyu. Uigua mundu ugatire. Hari wagi ni tutirita go vega muno ni marika drive fry kega. We ukarutu oruwai. Ukakira. You are financially handicapped. Don't have choice. Kola kwa mutiro ko nduri ngari. Yes. Yo kola thamari de humo. Nduri ngari. He mundu wetereire a decide ni ari yo enough. Akoinokie. Asoke by accident anyitare na a very mesmerizing female. Akamwira atiriri. Yes. Wewe usiende uko limbali. Akamwira babe. Huko haki unajua vile kuna kuanga unsafe. Mchukulie Uber. Ane modu bado giyethi apu nyomweterie Uber. Nyomoko jore? Nyomoko jore befani. Siraki umako tha icio. Tawe kinya apu ndari. Yes. Ucio githitana na mbogi utweke were ndo noka we ikarite. Ni hare ya gathina. It's quite a challenge. Tondu one when wotinda muiyuko. Ukama gita. Na savisho yo ni autos. Othi ngari ri. Yo ni autos thiu ndere bana hau ya Nike. Agishuka kia Maathai. Leo nduga ta iyo cigetwo hau ri. Na makagira kindu getagwo riri. Right ya gukuhuthira. Yes, tonera atake. Babe. Sio mshwani ende ka foundation kiasi yake na sweat. Kero goni. Nakiwa ulia mbogo ile yako ya kiuga. Mbegavu. You heka nyamuko ni agutume. Utakiri yonaki. Okay. Wewe ukora goriri. Ni ukora wo asha. Andu moka niwe wethagirira iti. Na niwe umite kunene bado. Wewe niwe umire kunene. No tondu nduri na uge wa ciringiri. Utwika riu mundu etagwo spectator. Gitoga iki yaku kiraguragira kiraki joku ri. It's not funny. No mwako set mood. Ogareka. Yeah. Wewe tumoto muno jimwe. Abolo ore arugari. Yes. Tifandi. Yes. Tifani. No opinion yake no doge argue. Ne kuibereria. Na ni mara boda on raw jokes. Yes. How no manare maskini hana chake. Maskini. Oya the Uka scavenger. Ukahura mathabu kona tiri. He ndungata i haha. They receive attention kuma kuri high table. Uka scavenger. Ora kale uteithika. Rakere uri uragiria kwaria nake ri. Ena machungu makure go high table. What do you keru? Hakona I cannot settle for less. Dale hona wewe less. Ore ni oe. Eta wo Friday, no Friday ni cia jirie. Ya cia jirie. No Friday thiko ici ni ukaumoka inuka. Yes. Thaigire gwakorwo mucie. Wakorwo wi mucie. Wakorwo mucie. Wakorwo na kanyamu ukihuthagira wakorwo ni ukuite. Mwaikara hau na your immediate neighbor. Na ni undu muritu muno rimwe. Yes. To ni ukinyaga uguo yes. Ukamba wa ikora rimu budi ya mucie ndiretekiria oro ucio. Ndiretekiria. Ono weko hi we na wari ri. He andu ngikara hau njari. Nduri no muhaka mamurike na ni utukanagirwo rimwe ukamuria atiriri. Maginya ndikire namba hau thutha biro. Yado. My madam. Ukona agirire. Karigo no wao. Oya ndikire namba thutha biro. What are the worst you can get? No, to get heavily inebriated. Hakiri siore moria this. Excuse me. Mukara nyumba huko.
Oh yes. Ito Friday ako ngagara. Ate muko yo mo. Nego wako. Ale jina ndorori. Oh yes, ke kumenyithia atiriri. Niturakunegereria mbeca thutha ndagika ciana. Tugira ndagika ithano. 2 minutes. Ritu na ndagika igiri cia kunegereria mbeca ngiri ni magana matatu muthenya wa mothe. Urabatara gwika atia guthii thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Paybill number ugwikira 4043901 na beo ni 4043901. Lekera 4043901 account name ukwandikaritwo kameme shiringi akirigana rimwe peke yake muthenya wa mothe tukuonorerie ngiri ni magana matatu. No mbere reke nyambe ngumenyithia atiriri muthenya wa ira kwina ahotani ingi marahotanire mbeca muno thiini wa loto. Ahotani ta Samuel Kigathi ucio ni muhotani, Gladys Kepkurui muhotani, Solomon Jega muhotani, Caroline wa Jiko uyo ni muhotani wa milioni 1 thiini wa loto. Ona no tuike muhotani na loto ni thiini wa paybill number ni 77700 account name mugekira ritwa kameme shiringi ni 50 nginya ngiri 1 kuma ugeterera kuhotana na loto. Riu twihende kaige ithatu tuke twethe ahotani. Mbeca ni vari ngiri magana matatu. Turoka gwetha muhotani witu wa mbere wa ngiri magana matatu thutha ndagika ithatu. Tengera thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa, lipa na M-Pesa. Paybill number urekira 4043901. Oh yes. Na beo ni 4043901. Account name wandikiritwo kameme shiringi ni igana rimwe peke yake. Niyo na yo tuweke munene ri wanjie kwiragwo munene wongererwo gatui. Indo ni njega we. Indo ni njega. Magana matatu. Indo ni njega. Reke tucoke nacio twanjire kuihura. Akiriguo. Pasuri ndugitunegereria rumwe tucokererie na hotani. Leta kitu. CJ. Pasua. Even Viatelia. Nobody wants to die. Etago CJ Pasuri. Pasua. Kupasua rege. Yeah man. Nobody wants to die. Tukigangara muthenya wa Friday. Talk till Friday jitagwo section koni watho ita. Na ni ukajeta MC Gathufu man. Yeah man. Na maundu magirite kwagira twegwe gwetha muhotani witu wa mbere wa ngiri magana matatu. Uririkane thiini wa M-Pesa paybill number urekira 4043901 na beo ni 4043901 account name ukandikaritwo kameme shiringi ni igana rimwe peke yake. No mbere ore Kenya be ngumenyithie Dhahabu Lands Limited. Leo mena project jero iretwo Dhahabu Green Park Estate kule mwena wa Naikuru. Ino ye kilomita 2 peke yake kuma miti mingi shopping center. Na dakika 20 peke yake kuma Nakuru town. Broti ni cia 50 by 100 na thogora ri ni mbeca ungihota kugura ni ngiri magana meri ma 85 285,000 peke yake. No book na shiringi ngiri igana rimwe balance uri hena mieri 6. Ona ni ahoreru How is it here of you? Ni kundu guko kwina tiri mwega muno wa kurima kugo no urime na ni kundu kwega nginya ungiaka muci wa gendi andu mauma guku Nairobi magoka kugu kana gwaku handu ngihurukaga akiriguo. Very beautiful place. Dhahabu Green Park Estate erigicirio ni ruthingo rwa thitima. Barabara ni njega muno na kwina mae bacon ni njekire kugu ndugutinda ukigiana ena andu kuga ati no waingira kwao na kinaki no bacon ye hau ni urahota kumenya wi waku wakinya haha akiriguo. Security ni njega pio uhoro makiria ri na kuna broti ni muthenya wa Wednesday na Saturday. Actually rucio ri rucio kwina open day. Rucio ni kwina open day na andu marauma haria Ruiru thaa igiri niguo andu marakura haria Ruiru mathie nginya guku riu Dhahabu Green Park Estate Nakuru. Very good. Saa 2 ukue pale Ruiru no menye guthie ku ni free of charge. Gutire kindu urarihio uratwarwo no gacokio. Very good. Urathimo ino niguo umenye horo makiria na beno 0707 177 177 na beo ni huthu muno makiria 0707 177 177 kana wigire thiini wa WhatsApp umaririe WhatsApp niyo namba ya 0716 556 644. Dhahabu Lands Limited
You are reliable investment partner. I tell you. Maudu makagira kwagira. Oh yes. Tutafute yeye. Tutafuta msidi sasa. Tafuta msindi. Tafuta msidi. Tukaravalie tunjue ni nani anashinda Girine magana matatu. Agetwa atia? Nani si Waruguru? Nancy Waruguru. Ewe riu turethana nake thaa ici. Niwe muhotani witu wa mbere wa 3,300. Nancy Waruguru. Nancy Waruguru. Oh yes. Kichonjo wa Nancy. Tafuta nani si? Wacha tuongee na Nancy Waruguru. Nani si nowe kanise? Niwe kanise? Kana nagio kanise. Nancy. Kwero watia? Ocio ni Nancy Waruguru. Ni ayo. Niwe ocio aka kanise. Ndakore kuma wakameme kayo kamuige. Weko. De Eldoret. Atuweha? De Huruma na Eldoret. Oh, kule mwena Eldoret. Huruma Eldoret. Oh, hadu hetagwo Huruma. Kuni kula thikiriria kameme. Niko ndiramithikiriria. Very good. Tuko wima. Kabisa. Riu ri. Uyo ruta wira uriko kuu? Ndirendagia nguo thoko-ini. Urendagia? Nguo cia mitumba thoko-ini no stock iragithira. Oh, stock irathira. Ngiraga kuria Gikomba Nairobi. Oh, na nikuhinge. Na nikuhinge ni arona. Gutiro ndu cingigukinyira. Hatire mubango to cio. Sa tutikwenda kuna watho. Oh, ona ndikuga hau na watho e. Nguragia ka hena mubango uria indo iratumwo kana undu to cio. Riu kwa ihinda riri gutiro ndureka. Endagia kahua hwaini. Oh, waini ukaumiria kahua. Wakoruria. Pole sana. Ndukamake maundu mothe nimekwagira. Niki nguki giki giatukorire o uguo twina thayo itu. No Ngai ari o mbere maundu mothe nimekwagira. Ithe tiguo. Riu ri. Niwe gutindika igana riaku mwena uyu. Hena beno ya 404-3901. Very good. Na wageria ta maita maigana uguo hihi? Umuthi wageria maita meri ithaa riri? Oh, very good. Na riu ukigeria ri? Ukugaga ati mbeca ici ungihota na ungika atia nacio? Ingura nduka yakwa ya nguo. Uhingure riu nduka ya nguo njeru? Kiu nikio kioneki giaku? Kiu nikio kioneki. Na riu ri? Na riu nguo icio njeru ukuruta ku? Kugura guku kiria tauni Nairobi. Kwa nguo njeru niwe kuria igiragwo we? Kuria mwena wa Isiri? Very good. Koguo we ugweterera hindi ukuhingurwo bururi riu wanjie guka tauni kugira indo ciaku? Akiri guo. Riu ni thina ithuĩ niguo tu boost uhoro ucio ri? Hena ndumiri turenda cingire mwena waku? Thutha wa sekondi ta igiri uguo hena message ibatie kuingira hau. Ikiingira uguo ri? Ta tumenyithie thimu yaku ni yakuhutia kana ni iriku? Ena yakuhutia. Very good. Message ingira uguo no kiara uguo ikurukia ndukarenge thimu. Utumenyithie kana he kindu kiingira mwena ucio. All right. Ngedomerie kinye mwena wake atumenyithie. Oh yes. Uririkane na beno ni ya 404-3901. Account kameme. Account ni kameme, shiringi ni igana rimwe peke yake. Oh yes. Atana tumenyithia ri. Ikihanda munyugi ithaa riri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Na Kenya bego menyithia ati kamite ya JSC ni atiri hamihango ya gusharia mushirithania munene na waikaria kure mwena wa Kamukunji Subukia gutogeria thirikari kumana na waki wa bara ya rami mwena ucio. Macio na mangĩ maingĩ ni tukumenyithio ni Njogu wa Wachira cikihanda thaa 8. Yes. Oh yes. Soke kuri nani se? Bado. Bado. Ikara mitambo-ini ya kameme kayo ka muingi ikihanda munyugi ithaa riri tukumenyithia macio na mangĩ maingĩ wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil.
Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia igoro kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni udu wa gukugitira wena family yako kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinye dukaini hakuhi nawe wetie Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Oh yes. Oh yes. Uno tushoke kwinani se. Tukimenya kana ido ni shikira mwena wake. Hello. Hello. Kwero atia? Ni Dacio, thank you muno. Domile ni akinya. Ni akinya. Shingira mbesho shigana. Shingira igana ya fefe. Ehe. Igana ya dhate. Nege gigana ria dhate. Turenda riri. Rutaba wonorie icio i. Icio ite ite. Wonorie icio niguo hote gutumirwo 20,000 cingire cingiri 300. Ngiri 300 ni ciaku. Ruthe Ngai mwathani uguo niguo Ngai ekaga. Mirongo ĩrĩ ciagira? Ni ciakinya riu ciothe? Ciothe 300. Bas, congratulations. Thank you. Na cituike kirathimo kuri we mbeca icio. Asante sana na urathimo muno Nancy. Thank you muno. Ukuhingurwo bururi ni ukuhingurwo ukiogire nguo. Amen. Asante. Oh yes. Oh yes, ucio ni muhotani witu wa mbere na tukiria hotani ni anana oitha. Yes. Riu tha icio na ndeka cigana? Rona Ndeke mwembeke yake. yes, na mamenyo mothe Friday ri. Andu rothe maigagirira maria mbere atano ni maguthagwo mundu ciringi 10,000. Yes, andu mbere atano. Yes. Oitha. Kugo mundu uri kuigirira kuma tha 8 hau uguo ha mbere. Yes. Andu mbere 10. Moba we ni 10 muthe ni Friday. Andu mbere 10. O mundu 10. O ngiri 10. Na icio riu ni mutambo thia wikitie hua. Waikirio. Oh yes. Andu mbere 10. Very good. Aya, ahotani ni tugucokereria nao. Ngiri 300. Ririkani unathi thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Paybill number urekira 4043901. Account name ukandikaritwo kameme shiringi ni igana rimwe peke yake. No mbere yori. Rikina gukumenyithia thiini wa Lotto. Andu no marathi na mbere na kwamukira mbeca kuhotana thiini wa Lotto. Rikale mbeca ici ciotana go thiini wa Lotto. Ciotana go muthenya o muthenya thaa 4 cio tukuri gukona hotali aria makorwo makiamukira mbeca vari. Tho muthenya wa ira ndakwira hena hotani ta Aaron Joseph Kariuki ayothania hotani kathini wa jiko ni muhotani wa milioni 1 thiini wa Lotto. Namba ya Lotto ni 77700. Account name shiringi 50 nginya 1,000. Na mbeca ici cikagio thiini wa Lotto ni ithia na mbere na guteithia kundu gutiganite na guteithia andu matiganite. Oh yes. Ukuona ati ahotani ya tucoke nao. Tucoke nao. Ona githa riu giathi kiinama. Niki inama githa giki. Reke twambe tumenyithio ria bururi wa Kenya uregariura. Tugicokereria ri ni tuguka gwetha ahotani a ithaa riri niguo tuthia ahotani a ithaa riu ringi. Absolutely. Ni he ahotani atatu twatigiriria a ithaa riri. Very good. Oh yes. Tutengere thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Au ni urekira 4043901. Account name Kameme. shiringi ni igana rimwe peke yake. Yes. Akiritha 8. Mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School. Thukuru uria wekireire mawatho na mitaratara ya wegitio wa COVID-19. Na nikio makureheire Komesha Corona Campaign. Magikuririkania wekira face mask, gwithamba moko na social distancing. Petans Driving School reu gwithema corona ni maruguretie e-learning kuria murutwo wothe ena uhoti wa guthoma driving theory lessons online kuhitukira Petans Students Portal. Ngari cia Petans ne nyingi kwoguo murutwo araheo ngari yake hindi areka practical lessons. Na ngari cito no cikagwo fumigation ni undu wa kugitira arutwo kumana na COVID-19.
COVID-19. Na ni undu wa urituria wiho wa COVID-19 that with. Weyandikithia Petans nuraheo 25% commercial corona discount. Na ningĩ ũkaheo free face mask na sanitizer. Cera honge citũ ta Nairobi, Kirugoya, Gilgil, Mweki, South Bay, Meru, Gatundu na kũngĩ kũingĩ. Kana ũhũre namba ya thimũ 0721 328383. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. Ogwa kinya hwaini aramuthiũrũrũkangia gũkũ taũni thutha-inĩ aramwĩra nĩona nyũmba no nyũmba ĩrĩa aramũtwarire ĩrakorwo nĩ nyũmba ĩrĩa ndereba ũyũ aikaraga. Watu waende watafute kazi useful, peaceful, legitimate income. Kuba muthenya ũrĩa itinga rĩrĩ rĩokire nĩguo twamenyire ithuĩ tũrĩaririkane. Na rĩrĩa mũgũthiĩ kwĩ gavana mumuna tukenete muno. Hii maneno ya kusungusha unverified information, be careful. You will soon be held accountable. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Kamiti ya JSC nĩ atiriha mĩhang'o ya gũcaria ũrĩa ũkũiyũria gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene na aikaria ka Mũkonji Subukia gũtũgĩria thirikari nene kumana na waki wa bara ya rami mwena ũcio. Ũkĩrĩ mwega nĩ mohoro ma thaa 8 kuma Kameme njĩtagwo Njogu wa Shida. Kamiti ya uramati wa rũhonge rwa ũcirithania JSC nĩ yatirihe mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maranyotera gĩturwa kĩa mũcirithania mũnene kũrĩa wa ũmũthĩ auma wa 10. Mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda wa JSC Professor Olive Mugenda nĩauga kamiti ĩyo ndĩkwamba kwanĩrĩra maumĩrĩra mayo kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti inene rĩa kwenda mĩhang'o ĩyo ĩrũgamio nginyagia macira marĩa mandĩkithĩtio mathikĩrĩrio na matuithanio. It has been 2 great weeks listening to some of the best legal minds from judges, practitioners, and academics. As a commission, we are very committed to ensuring a credible process and nominate the most deserving candidate when the time comes. As we said yesterday, the rule of law applies to every institution, individual, or authority, and JSC is not an exception. As an institution that is committed to the rule of law, we will wait for the court process to be concluded before we resume and conclude the process in terms of announcing our nominee and also commencing the process of interviewing the judges of the Supreme Court. Wakiri Alessiano Renoe uma wa muthia gũthũrimwo nĩ erire kamiti ya JSC atĩ nĩ ũhoti wa gũtuithania ndũgamano ya kwamũrwo kwa acirithania 41 erũ angĩthukĩrwo gĩturwa kĩu kĩa mũcirithania mũnene. My easy step will be this. Directly opposite me sits the Attorney General. I'll start caucusing with the Attorney General. First and foremost, I start from here. Sometimes I feel like joking. If we have a lady CJ, like for me, I think I just pick a phone call and call Mama Margaret. Kindly call me for a cup of tea and get me to know the moods of Mzee. Can he get to hear us? And then I come and talk to my members of the commission. We move and go and meet Mzee for purposes of having this. That's a joke, by the way. Atwarithia ngari cia taxi iria ikuagĩra barabara ya kuma Nyahururu gũthiĩ Boiman mwena wa Nyandarua nĩ mambire kũrũgamia mĩhang'o yao ya o mũthenya na gũtabania mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria waki wa barabara ĩyo ta ũrĩa mwandĩki witũ Francis Mwangi wa wawĩra aratarĩria. Ciumia igĩrĩ tu thutha wa ceceni ya Kameme kayo ka mũingĩ kũmũrĩka kĩrĩro kĩa atwarithia aya marori nĩ mambirie gũita mahiga ũndũ ũrĩa waheire mwĩhoko wa kuyaya atĩ barabara ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩagĩra. Ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia ũmũthĩ irondo cia mahiga itirĩ ciahutio na rĩu makoragwo makĩrigwo kaĩ kwathire atĩ wĩra ũgĩtiganĩrio ũndũ ũrĩa moigĩte ũtũmĩte ĩthũke ona makĩria. Moigĩte mahiga maya matuĩkĩte ũgwati ona makĩria mĩtũrĩre-inĩ yao kuona mĩitũ ĩramoya na kũmara barabara ũndũ ũrĩa matangĩhĩtũka na thutha ũcio magacoka kũnyamario. Na barabara ĩno nĩ yenjekete mũno marima magacoka magoka magatũitĩra barabara ĩno mahiga harĩa tũtũra tũhũragĩrwo nĩ mĩkora. Kuma rĩrĩa twambirie kũruta maramiko ma barabara ĩno nĩ ihinda iraihu mũno na tũthondekagĩrwo hanini ĩgacoka ĩgathũka. Ona warwaru thibitarĩ-inĩ mũnini wa Siribwet makoretwo hatĩka-inĩ nene. Joseph Kimondo ũrĩa nĩ mũtwarithia wa kanyaga thibitarĩ-inĩ ũyũ
akiuga andu ingi ni makoretwo matereire mioyo yao barabara-ini ino. Undu uria uthumburite muno ni ati nginya ona ngihitukana na ngari ici urathii ukaringana na irima ni ukuite murwaru ringi urabatara kumumenyerera muoyo wake. It is either meherie mahiga maya ko matirabanga. Ni kumana na uguo marenda uria uraruta wira uyu akorwo akiruta wira ukinyaniire ikiro ithenya-ini ria kumaiga ugwati-ini. Contractor ako ni araremwo ni wira wake ni atiga gutuitira mahiga kana kwenja marima. Ithi no tuhoe ogo mahiga mamaritire ma guthondeka barabara ri matuthondekere barabara. Ogo maritire ma show off ri matware handu hangi. Handu-ini ya Kameme FM ni njitagwo Francis Mwangi wa wira. Muingi wa wodi ya Kabathi na makiria itura-ini ria Kamukunji gicigo-ini gia Subukia ni magathiriirie tabarira ya thirikari nene ya waki wa bara ya Rami iria iratuikaniria icigo kana iratuikania icigo cia ubunge Bahati Rongai nginyagia Subukia mugete bara ya ikoretwo ri thuku ihinda iraya. Barabara ni tuteithĩtie muno riria tarari thondeke broti rauma ciringi 100,000 thaa ici milioni mundu raigite kabuci wigite kabuci ri haria muhetukiri ni arona ciringi yake hwaini kwire andu maruma nginya na ikuru magoka Rexorite atari koguo barabara ino nie ni teithĩtie muno aikari ago. Bara ino ni twikeire maundu mega tondu na cuma citu iratwikanga riu itiratuikanga duka ni ciukite nyingi ni ukona matatu itirahura marima cigioka uria ciragutha kiria service maciuma cikahura cigathira utonga ni wanjitie guka itura riri broti thaa ici ndungihota kugura ni ambatire na tondu na ikuru ni marite broti makanina ri guku ni kuru andu othe maroka na city yothe yakinya kuria ri igucoka na guku. Muingi wa matura maya ni ugathiriirie mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kumana na tabarira iyo. Na Uhuru ni atwikite maundu mega. Mugathe President Kenyatta wa wathani niguo barabara ino yahota gwikirika rami. Na kwa ni turacokia ngatho muno hari uriwe Uhuru Kenyatta ni tondu wa gutwiciria tondu yongereire mawira. Ni ndenda gucokeria Ngai ngatho muno njokerie President Uhuru Kenyatta ngatho ni tondu miaka mingi muno kuma 2013 ni tuko tukihoya rami no finally ni rajiriirio ni ra costire bilioni 3. Ni muthio mohoro ma thaa 8 mageigo kurehera cihanda thaa 9 jitagwo Joku wa shida Uma weigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme kayoka mwingi wareherwo ni Cooperative Bank. Riu kwina ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kuri aria matumagirwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe. Cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkĩre Central Bank of Kenya. Kwegagara Friday Reggae ni kwegagara na cia reggae o wagatano Friday Reggae ni kwegagara na cia reggae Friday Reggae iriu nie ni ngagetha kindu mugunda uyu waka mauniki wanegenera rungu rwa bebe ni nyeki ingiite kugia iyuire mugunda wothe ndiui kana ni ngagetha onaki ni maria na nyeki mugunda-ini wa bebe ni kigio giteri cininagira bebe irio uguo bebe kaga gukura wega no riu ndugatangike ringi tondu Baya East Africa ni mokite na kihonia. Auxo ni dawa ya kuhurana ria o rĩrĩ ria rĩacomoka nigetha mbembe ciaku ikũre wega itekũgio. Huhĩra Auxo mililita 700 harĩ ĩka ĩmwe kana huhĩra mililita 175 harĩ maĩlita 20 o rĩrĩ mbembe ciĩna mathangũ merĩ o nginya cigie na mathangũ 8. Huhĩra Auxo o rĩrĩ ria rĩrĩ nini rĩgĩkũra. Ũhoro makĩria thoma kĩbandĩko-inĩ kana ũhũre *205# ũtungata ũyũ nĩ free. Kĩrathimo kĩratigo kĩa ũmũthĩ thamathamagio irathimo-inĩ o mũthenya tondũ Ngai ndandũragia andũ amwe nĩ mũthenya na maũndũ merũ o mũthenya na maũndũ merũ.
ni njitagwo Samirongo na utereba wakwa ndabundithirio Petans Driving School. Mahinda-inĩ ma maritũ ma COVID-19 no nyende ũthiĩ na mbere na kũrũmĩrĩra mĩtaratara ĩrĩa ĩigĩtwo nĩ thirikari nĩgetha ndũkanyitwo nĩ ndwari ĩno njũru. Nĩ wega kwĩhoka Ngai na hamwe na ũguo kũrũmĩrĩra mawatho marĩa maigĩtwo nĩ Ministry ya Ũgima wa Mwĩrĩ ta gwĩthamba moko, gwĩsanitize, gwĩkĩra mask na gũikara karaihu na mũndũ ũcio ũngĩ. Maũndũ gwa Petans nĩ digital. Mareka theory lessons online nĩ ũndũ wa COVID-19. Yeni oguo nĩguo kũrĩ wĩyandĩkithie Petans Driving School ũheo Commercia Corona Special Offer ya 25%. Hauhoro makĩria thimũ nĩ 0721 328383. Kitui Flamils mena kihitaitano kiretwo Vuna Mamili Promotions. Wina mweke wa gutuika milionea o wiki. Wahota kuihotanira tuk-tuk, boda-boda, fridges, 43-inch smart TV, pesa hau kana airtime. Gura mutu wa dola kana jahazi. Watu murabagiti ni okuona code etheine utume kure 20770. Nigetha wihotanire mamili na iheo nyingi o wiki. Mutu wa dola na jahazi ni mutu wa gikiro kiiguru kuma Kitui Flamils. Mawatho na mikana kuhudhika. BCLB number 002596. Leo sola imetokea vipoa sana. Ni kama kuenjoy pilau na kachumbari. Halafu unateremsha na coke baridi. Hiyo smell ya nyamchom imejaa hewani hadi huwezi jizuia manze. Leo familia yote ina dish pamoja. Na haijawahi shika hivi. Meals are tastier with Coca-Cola. Tunaposema twende tukiuke, tunamaanisha nini? Twende tuongeze uwezo wa kuimarika zaidi. Twende tutimize zaidi ya matarajio. Twende pamoja, turuke vizuizi na tujistawishe. Twende tuvuke mipaka na tuendelee mbele. Tushikane pamoja kufuatilia mafanikio zaidi. Twende tukiuke. Let's go beyond. Simple, transparent, honest. Safaricom. For you. About 6 months ago, I wanted to lose weight, so I decided to start jogging. What? But my body refused. Kabisa, I began walking every day, and I changed what I ate and started to cook with fresh fried cooking oil. It's triple refined, which gave me the confidence to try new recipes. Premium quality. Everything I cook with it tastes delicious. Stews, curries, deep frying, shallow frying, yum. And fresh fried cooking oil is cholesterol free. Very good for my heart. On Saturday, I'm running in my very first half marathon. Cholesterol free fresh fry. Triple refined. Premium quality cooking oil brings out the full flavor of all your favorite recipes. Now with a new look. Nikuria andu makuheaga ngombo mageterera o marihe. Nikuria angi nao makuheaga magaturana nawe ikinya gwa ikinya magatigirira ati ni watherema na wagacira undu uria ukwendaga gwika. Andu aya ni NCBA. Fegi ya NCBA makoragwo na relationship manager aria makuheaga mataro ma kĩmbeca na magatigirira ni werugamia wega. Kumenya ndeto makiria ni oro cine tukiarahuka mitambo-ini ya Kameme Kayuka Muigi. Ihinda rĩrĩ ritũ rĩmwe nĩ tũbataraga ngombo nĩgetha tũhote gũtwarithia mũtũrĩre witũ na mbere. Zenka nĩ marakũhe rũni rwa kuma ciringi 1,000 o nginya ciringi 30,000. Ũrĩa ũrabatara gwĩka no ku download app ya Zenka kuma Play Store ya thimũ yaku. Kũmenya ndeto makĩria nĩ tũkiarahũka na tũkĩgangara mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muigi. Jumamothi ĩno nyitanĩra na His Grace Bishop Mike Wanderi kuma kanitha-inĩ wa CFF Kiambu agĩkũrehera kĩhunjio mwekwe kugerera Kameme FM. Nĩ Jumamothi ĩno kwambĩrĩria thaa 11 cia rũcinĩ. DCalb DKC 9089 na DCalb DK8033. Ici nĩ mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro, nĩ hybrid na iciaranaga gũciarana. Ũhoro makĩria wĩgiĩ mbembe ici cia DCalb nĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme Kayuka Muigi.
Dhahabu Lands Limited riu ni maragwitira Dhahabu Sky Gardens na Nyuki Phase 8 uyu ni mugoda wi kilomita 12 tu owaima na Nyuki Lumuruti Highway kundu prime na kuredio na thogora mwega fiu kumenya ndeto makiria ciigie Dhahabu Sky Gardens na Nyuki Phase 8 ni oro cine tukiarauka mitambo-ini ya kameme kayuka muingi kwigagara Friday Reggae ni kwigagara na cia reggae o wagatano Friday Reggae and she's royal ni kwigagara na cia reggae Friday Reggae
arauga ware goregeka ai Azaire mami ate Ekara Magego ndina mo radio taugete kuinia we nogie ajuga kuinia nikuwa dawa kuinia nikuwa dawa Luego que ya dio iría muno. Ella dio iría de coiría muno. Muno me na Monica wa Kariobangi. Welcome back. Okure gine tu ashokereria thini wa Friday kwegagara cocktail Friday. Oh yes. Ni ukajete MC Big Lufaman. Good afternoon jita kwa Jan goni wa thoita. Na kemutukania hari ogwo ni ZJ. Ziwane no ni ZJ pasueri ori murami wa juere wega tu. Omuthi akirite macicio meo. Mana ma welding. Mane mo Bill Gates ya discover computer ramu. Mana mane magocinirira. Toma takira kiria, batake mairu ha mbere. Mangi irio hanini ri. Ma ne kuhuthira garodi. Mpasuaji. Rodi si jago sinirira. Isi sia kiria. Welding rods. Na tube. Na neo nini ni orerere. Ni ore jasi. Ni ore jasi. Yo ga se mo no pasueri ena miaka 70 ara miti ori. Now that would be a mental case. Ora trave gitano. Gitano. Ave discover. Aki ya zona zotatu ori. Ona kusiano hajue ne kurigana ya. Tutia saludio la que yo dirá ya. Oh yes, karibu tena. Aria ho de thini wa Kenya na ja Kenya. Thini wa kwigagara Friday Cocktail Friday. Oh yes. Ni tukajete MC Big Lufaman. Sagian goni wa thoita. Omothe dio ke ha kunyitirira the board chair. Yani nawo kamuthenya uria tunengerana kiondo kimata. Na ni muthenya wa kiondo kimata. 300,000. Ndiraigwa wega ati turakuhurira thimu tugakunengereria 300,000. Oh yes. 300,000. He hotani tugutigetie we. Na he hotani tugutigaretie. Yes. 300,000 turakunengereria muthenya wa mothe. Yes. O itha negereria ahotani ana 444 yes. Every hour na riu itha riu twako twanegereria muhotani umwe riu ni tutigaretie ahotani angi atatu aitha riu ria hituka niguo tutigane nacio twethe ahotani angi aitha riri turi yes ndoka twethe riu ria kumarugamirira twarie nake twakikishe mbeca icio ni ciaingira thini wa thimu yaku umuthi ni 300,000 rafatara gwika atia no gutengera thimu-ini yaku kuri uguo kwa M-Pesa lipa na M-Pesa urathi hau ugekira paybill number niyo eno 4043901 na beo ni 4043901 wekira 4043901 account name okwandikaritwo kameme shiringi ni 100 peke yake na ithio hatiri undu na ngaja twakunengereria 300,000 twakuhurira thimu tukahakikisha ati mbeca icio ni ciaingira thini wa thimu yaku na matatu marenda makora thimu etheri yes na niwe gokonoria so no ngitumirwo 150 ona ciaingira ri abo cionoria na ihenya niguo icio ingi ciote kuingira absolutely tondu 300,000 niyo limit maximum the maximum limit ya mbeca iria tungigutumira absolutely nayo twethe hotani acio aitha riu ria hituka Boom. Very good. Areto Boniface Mutinda. Aya ono akori oguo. Niathoniwa. Ikoicio nathoniwa maratha kai. Nathoniwa fatini na itheru. Na hego turaheire mutumia. Na twete muthuri wa kuria Kamberwa Muikamba. Augire ajanga inenda ya mbeza tambeza. Mbeza tambeza. Mbeza sisi ya Ikuyu. Boniface Mutinda. Na bayaku 0702 ikarige na 611. Kimurina ikaba onorie. Gotabie mwai mbezo zetu akwekia thimuni gwatumie mundu tumia kibeti chaku kana tumepengi nizwi swingingile na ya 50 silike thini ndu
Wakerere to Stella K Nyakaruai. Nyaruai. Namba yako 0743 ikarigera 784. 0743 ikarigera 784. Ona kionori ido ni Mugikuyu. Nyaruai. Yes. Okay, mboni vazi ni yake onoria. Mutinda. Nake oshioge wa mwisho ni Kelvin Kanyi namba yako ni 0797 ikarigia na 703 0797 ikarigia na 703 ashoni hotani aidha uri ahetoka girini magana matatu Oh yes. Ogero gemi Duidare tuli twina ndagika 33 cia gukorwo tugicagura ahotani angi ana agiri magana matatu Omuthi ni gutumura kiondo gutumura 300,000 Tuthiete tengera thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa pay bill 404-3901 account ukandika ritwa kameme shiringi ni igana rimwe peke yake na ithuĩ hatirĩ ũndũ na nganja tugakunengereria mbeca ici mbeca vari oh yes very good asante sana Jeriro imone kadra ni akugeithia muno very good uratondekera SMS aria 20014 kameme FM official thĩinĩ wa Facebook kana thĩinĩ wa MC Biga Thufaman at Goni Wathoita official yes ucũthĩrie andũ maigana ona Jeriro ni akugeithia rauga umuthi ni birthday ya rĩrĩ the son Roy Chabel Chege akinyia miaka ĩno muthi happy birthday rĩu akorwo Qatar kũria rauga no aragia Sunday amenyo ũrĩa ũgĩũkai that is wonderful chapa kazi kabisa thĩinĩ wa Kameme FM official ndona engineer Huho Huho ni akugeithia muno that international engineer ũrũngaragia kora muna bimu ikaigana no ũigatuĩkania ũguo contractor ũrĩa ũtakaga na 6 harĩa habatie 9 yes engineer Huho handũ harabatara D16 kiraga yoti D12 chini ya maji this is a good guy no, he's a very young robust energetic young man yes engineer Huho geitheka muno asanta na JK atu gutonga tugiaka plaza ri ni tukamuhe wira ni afatie ndangĩgũithia timu oh yes Dani Mokorino ndakuona kiadu tu asante ndona Jerry wa Nyamiti Thoito wa Wagoi na asante sana tuko chonjo kabisa nikunete mũndũ wetu engineer Tash kule Naivasha Shirwana Ivas kubwa asante sana Joseph Muturi wa Kia Matheri Dan Mokorino asante sana aroga maũndũ magĩrĩte kwagĩra thĩinĩ wa JKA Moses Musamunde Kikuyu asante sana tuko chonjo kabisa Mere Dhathi Mama Boys asante Joseph Gitahi wa kule mweno wa Pipeline Sami wa Mirera Naivasha Samuel Kegaba wa kule Lemuru Garariga ako chonjo kabisa yes thank you muno gitonga kio kia marorieta kwa Jemua wa Ithakari ni yako geithia nimesalimika Jemua wa Ithaka ndio huyo tuko chonjo gitonga cia Kereni cia kule Kereni itaki geithika na niwe Kereni gotire 40 by 8 malaka kira ki 100 Tio the 40 by 8 you talk of 100 by 100 we are actually you see Kereni yugi kara Kereni ri what you have is a drive ti waigira kihingo we dining tatiga Kereni ri Kereni waigira ũguo ri ndũgũtũngwo nĩ kĩaga kĩa ngũkũ kana kagande ni kehoke na nyeki ngundi Kaya ko handu ũguo kahithĩtwo akona ide no Kereni space yes ukaingĩrĩra gate ĩno kaumirĩrwo kuria Kereni ri andũ maikara kũu ri they are able to drive around their house you can drive around yes are we together kwena drive lane ũngĩthiĩ thutha wa nyũmba overflow no choke nyũmba icio nĩ korona kĩndũ gĩtagwo carport kana kĩo ndaiguire DP akiuga atĩ nĩ ateng'era compound yes ngirigũra agĩteng'era atĩa compound rĩu kũrĩa bypass ũteng'ere you see nĩ kũrĩ dwelling and residing those are residents you reside yes tidwera ndona leo ndekare tore gusurvive ĩkũndũ ũngĩikara wĩ kũu thĩinĩ gwaku you even nĩ ũhandĩte nginya baby corn
Ucio no. Ni to veve to bisa chana to go vegetables. No ka handa nya hoho cia kuku oko. Tondu wina the luxury of space. Na no urere guiria cietagwo German Shepherd. Irio taragirwo kerwo atiriri ni urabatara these square feet. German Shepherd. Kore izigui ya muthemba uyu. Oh, ni arabatara space. Yes. Ikare kiururaga wega. Ikare kiururaga. Simba hau uguo igakena. Riu kere ni ri. Ti kundu ati mundu ekira kingora yake kigamba uyu ataye gwaku. No go kwandu era ri. Utire neighborhood watch. Kure drive and utigairwo space utanakinya bara ya kuhanda nyeki. Yes, kuhanda nyeki. Ati rukuguka kwenjo mitaro ya mairi ndiri hau haku ruthingo-ini. Handu designated na bado ndehutĩtie bara. Yes, ikondo raingira you have a driveway nigetha ukinye nyumba. No kugutira driveway ori actually driveway ori ni ta 50 by 100 drive yenyewe drive tu nikia ya 50-100 hando nginya wikira driving wega biu umenya gutwarira ngari kundu na ciana irathi na muithikiri Twithira vela kudwela hati ndogi na usio na andwela ri tukana thake na ithu mundu ya banga akia giake wakora effort by 80 ni ari B cap irara kurukuruku ni ari ng'ombe igire cikara kurukuruku ni ari bata imiciga inya cikara kurukuruku ni ari nginya nguku 200 cia matumbe cikara kurukuruku ni ahandite mieu iri kigwa thukuma spinach na muviriviri na irigo na cikara kurukuruku. It's a 40 by 80 but it's an entire ecosystem. Ecosystem. The one who gets what INS beach ya climate change. Yes, na global warming no yana impact. Green energy. Oh yes. Na go na nyadhu gurai. We are a subsistence farmer. Gozie kindu tari. Na ni handite riri mithiri etagwo micinda nugu ni cuhite a mbere ni undu wa rukungu. Oh yes. No dhahabu marage gwitira mugunda. Oro cio wakingira na wega muno na dhahabu. Muguda muhonde gwikuria Dhahabu Green Park. Oh yes. Estate kule mwena wa Naikuru. Ino ni kilomita 2 peke yake kuma hari ugo Miti Mingi Shopping Center. Na dakika 20 peke yake kuma Nakuru Town. Broti ici ya 50 by 100 na thogora ri ni 285 no ndukamake no book na shiringi 100 peke yake balance urihe na mieri 6 kundu guku kwina teri mwega wa kurima gwaka mucii ona kana handu hagendi uguo we. Oh yes. Andu magacera kuu uguo we guku ni ukuyonera Nakuru National Park we gwaku mucii. Imagine we Nakuru National Park is very scenic. Yes. Ate we gwaku mucii na mbogo kuria uguo cikiurura mbogo. Then you have Dhahabu Green Park Estate. Oh yes. Ino ni jirigire na ruthingo rwa thitima barabara ni njega muno kwina mai bacon ni njikire na muthenya wa Saturday na Wednesday ni gwandu mathia kuona muthenya wa rucio ni ukijirire andu ni marathie kuona kuri uguo mwena wa Naikuru na kuraumwo tha igiri haria Ruiru kuria kwa Dhahabu Avisi kuraumwo tha igiri sharp. Oh yes. Andu mathie kuri uguo mwena wa Naikuru na ni free of charge gutike kindu na kiurari hio we othie wone na no igwa durari hati mbeca ori mwe hua. Oh yes. Urari ha uguo deposit ya grigana mieri 6 tugwathie ukiriha kahora. Urathi mweno niguo warie nao ni 0707 177 177 kana wikire thini wa WhatsApp warie nao thini wa WhatsApp thini wa 0716 556 644. Dhahabu Lands Limited. Oh, yes. Your reliable investment partner. Yes. Tureda hotani kahida gatare shoho ahotani agiri 300. Aidha ni jariwa iria. Jariwa iria. Arauga atiri ku andu era cia 40 by 80 ri he kindu warigano very important no ku kuiganagira kwiro ngiri ere kwa kireso kwiro. Jambo, wetagwo kumako kumandaragwa ona vero kwana rwa kuruhano we nake ndina fridge na oven na thimu we na igere thimu ndina igere arafu na combination eko muthuri ucio ena thimu igere fridge na oven no ni riko ameta oven ni ri yake ri kuguo rekia riti uria kwenda gatiguo
Ucio ni ahotani. Aria marathi na mbere na kuhotana thini wa thoko ya Haulu. Ona eno tuike muhotani tarutha icio guori. Kwena hotani marehotanira water tank na pump ni itagiria mai na ugakorwo nginya wina pump ya kuhura mai. Niguo hotana indo iciri thini wa paybill number 77892 account name ukwandikaritwa tank wacoka kuromiria na bid yaku ciringi 20 peke yake. Oho no hotane kitchen upgrade wane ta muhotani ucio waria hau uguo uhotane kuka hotane fridge ici ciothe ukwandikaritwa jikoni thini wa account name ucoke romerie bid yaku ciringi 20 peke yake. Paybill number ni 77892. Maundu magathie na mbere na kwagira kuguo kwa Haulu. Taru ukigwa muhotani uri araugari ukigwa maundu ni magirite muno thini wa Haulu. Jambo wetagwo kumaku kuma Daragwa. Ona vero kwana rwaku ruhano wina ki na ndina fridge na oven na thimu wena igire thimu ndina igire arafu na combination ekugo muthuri ucio ena thimu igire fridge na oven no ni riko ameta oven ni ri yake kuguo rekiarite uria kwenda gatiguo niguo ukenda kuhotana Toyota Hilux Revo ino ni pickup njega muno irendio milioni 2,500 no we no miamukire kuringana uria kwenda we no kugo kwenda kumigura mbeca cigana thini wa paybill number 77892 account name ukwandikaritwa ka urumirie bid yaku uikie ciringi 40. Oho kwena 2 bedroom kuria mwena wa Tatu City iyo ni gukumenyithia uweka atia niguo wihotanire 2 bedroom kuria mwena wa Tatu City. Tutigarite ndeka cigana twethe muhotani witu wa mbere twari horo ndeka ithiete muno ithano ndagika 5 peke yake wa ithaa riri riu ahotani tuke twethe muhotani witu wa mbere 300,000 Kenya shillings. Ici turakunegereria na njira huthu muno makirio rathie thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa lipa na M-Pesa ugekira paybill number eno huthu muno makiria 4043901. Yes, nabe ni 4043901. Account name karikaritwa kameme ciringi ugekira igana rimwe riu kuma hau ri ndagika cigana section turari horo wa ndagika riu ni nya ndagika 4. Yes, thutha wa ndagika 4 tuke twethe muhotani witu wa mbere wa ithaa riri kasonge gusongo muturathi guthi ni guthie ngiri ni 300 ahotani 8 o ithaa turoka wetha wa mbere thutha wa ndagika 4 tobe tunegererio rumwe ni the one and only mpasuaji kwigagara Friday reggae ni kwigagara na cia reggae o wagatano Friday reggae ni kwigagara na cia reggae Friday reggae tuwapasua Napasua reggae. Wachana Sanchez kana no Sanchez yeah man abidi muyo no ineto ni kokoti hurry up and come that's okay ino ni re they told the rebel they look at the rebel. It's just by my side. Yes. It's again a people strong on repentance in this world. It's a ven algo. Leta yo. It's a facing tribulation. Yeah, man. Ay. Ale pasua. Nende no la mama. Odieta na boro. Iru. Yeah, man. Ulika nagia modu mai.
twageragia speaker ya Rhodes. Oruga ate. I tell ya. Why should you be afraid? I tell ya. Sanchez wa MCP. Murang'a County Politics. Sanchez is an international name. It's an international. Yeah, man. It's gospel. If Jah is standing by your side, oh yes, you should never be afraid. You should not. Haya. Etoje kuingira rwimbo ine muno. Reggae shama muno. Tusemanie muthenya wa Sunday tukunegereria icio. Yari maruringithagia wega. Mathaa matatu bila kupima. Bila kupima. Oh yes. Riu thaa icio goreke tobe tukunegererie mbeca bari. Tobe tukunegererie 300 thiini wa kwigangara Cocktail Friday. Ni haria mundu uraikia igana haria. Yes. Urathie thimu-ini yaku haria thiini wa M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Ukaingira thiini wa Paybill. Eno ni uriandika business number 404-3901. Na beo ni 404-3901. Account name Kameme. Shiringi ni igana rimwe peke yake. Leke tufaravarie muhotani witu wa mbere wa ithaa riri. Nitukwirire hotani ni ana. Ni ana. Riu tufaravarie wa mbere. Yes. Tumufaravarie. Wende tukisongaga. Nocio James Kuria. James Kuria. Kuria. Acha tupigie simu. Tuele Kuria. Tuele Kuria tumunengererie ciake. Tafute Mankush. Mankush. Ati Mankush uria. Tugikora ni uria ma. Ndato iria gitu ya. Aleto James Kuria. Hello. Hello James. Yeah. One James Kuria. No, sio. Niwe yo ciore hinya rendio. Oh, ni agari ite. Ni agari. Eh. Kawiko. Upper Hill. Oh, we mwana Upper Hill. Riu we gari ile ni zanine kana ni gari ile kweyo. The taxi driver. Oh, we taxi driver. Oh, kogo we wira. Nakoda re mteja. Oh, riu ni wale mteja mwena ucio. We urugamagira ha? South B. Oh, ko mwena wa South B. Oh, very good. Riu tondu ukire wira ri. Riu tukaria na ihenya niguo muteja waku ndakarigwo ni atia. Kana no amuiga? Asa twenake. O mwena ake? Ndi kubaraiba. Oh, sawa. Mwira tuhenda gikemo tukiarie. Okay. Ni riu ri. Yes. Already no nakimenya ni kameme kayo ka muingi. Niguo. Ni urakigwa ni ithio twi ha tuko wima. Thengio na buigwa wega biu. Riu ri. Ni ugutindikite igana riaku mwena uyu? Riria nyuma ndiraji. Atia. Ndaiga ndirikie. O uma uria ranjuga igana riaku urikie mwena uyu. Ndona ndirikie mwena ucio. Wona ugerie. Geria munyaka wakwa. He namba eno ya 404-3901. Rĩo. Wauga mandu kuria raji ugerie. Niguo ndugire. Na riu ngurie atiriri. Ukigeria ri. Yes. Kawina kioneki kiriku hihi ngoro yaku matanya maku ni mariku? Ni kuenera wira uyu. Weherera wira wa taxi. Wira uyu thukite. Ati yake. Bata bei. Taxi ni yaku? Asa ti yakwa. Oh, ni kwandikwo. Ni kwandikwo na uramenya nginya bonus twaheo ithiaga gwĩ client ithuĩ ndereba tũtionaga kanyamũ. Oh, sikagio direct with client. With client. Koguo we kwa ihinda rĩrĩ urona ti kwega mwena ũcio. Ndirarwo akiona maguta namo ũrĩa makĩhaicĩte. Koguo ngamba kwera necirie kaũndũ kangĩ. Na nĩ kaũndũ karĩkũ hihi ũkoretwo ũgĩciria? Ni ona kaba ni njige wira wakwa. Kaba wige wira ũngĩ waku? Oh, na rĩu nĩ wĩra ta ũrĩkũ hihi? Nĩ kĩ hihi wonaga ngoro yaku ĩngĩenda? No njige kaũze. Kana njethe kawĩra kangĩtũma ndige gũthumbũka na meciria mũno tondũ rĩu ũrona bamĩrĩ ĩrĩa ĩinũkire gĩcagi yaumire Nairobi. Wow. Me gĩcagi kũ? Gĩcagi mwena wa Kĩandutu. Kũrĩa Kĩandutu? Oh, ha Thika.
O nikuo no wonire kiuikano Nairobi garama ni rongerereka muno. Garama ikapatana ndiraikĩria ngiri ndĩrakinya. Rĩu ũrona rĩu kaba magĩthiĩte. Ndũkamake Ngai mbere. Nĩguo. Ithuĩ na ithuĩ mwena ũyũ rĩ. Hello. Hey brother. Ndĩrauga atĩrĩrĩ ithuĩ na ithuĩ mwena ũyũ rĩ. Nĩguo to boost ũhoro waku na kĩoneki gĩaku rĩ. Nĩguo. Hena ndũmĩrĩri tũgũtindĩka mwena waku. Second ta igĩrĩ ũguo ĩingĩre hau. Nĩguo. Ũtũmenyithie kũrathiĩ atĩa. Nĩguo. Sa thimũ yaku nĩ yakũhutia kana nĩ ĩrĩkũ? Oh, very good. Ndũkarenge thimũ. Kuoguo uikare ũguo ĩingĩra no gũkĩra ũikũrũkia ũthome ndũmĩrĩri twĩre nĩ atĩa. Sawa. All right, reke nĩ gũtũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ. Ndũmĩrĩri ĩgĩkinye mwena wake. Wakĩigua sacrifice igana rĩake rĩrĩa uma rĩeraji. Igua wĩra wa tegithio ũrĩa arauga ũritũhĩte. And it's true, ti kũhũthũ. No Ngai arĩ o mwena witũ. Ngai arĩ o mwena witũ. Oh yes. Ũririkane thĩinĩ wa namba ya 4043901 ũrĩ mũhotani witũ wa mbere. M-Pesa paybill number ya 4043901. Account nĩ mũkandĩka Kameme, shilingi nĩ igana rĩmwe peke yake. Tutanacoka mwena wake rĩ. Reke twambe tũkũmenyithie atĩ thabuni wa Detrets nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ mũno kuma Pwani Oils. Detrets nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa kũgitĩra kumana na germs. Detrets wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na nĩ mĩthemba ĩtiganĩte ta ũũ. Kwĩna Detrets aloe vera. Ũyũ nĩ thabuni wĩna aloe vera nĩ ũndũ wa gũteithia ngothi yaku gũikara soft. Kwĩna Detrets cool mint. Ũyũ ũkoragwo na mint ĩrĩa ĩtũmaga mwĩrĩ ũhote kũhihia wega. Mint kĩa ũigua wa heuka wega. Ĩni, kwĩna Detrets spine drops. Ũyũ rĩ nĩ wa kũgitĩra ngothi yaku ndĩkaimbe. Na hena Detrets yellow. Ũyũ ũkoragwo na aromatic citronella oil. Ĩrĩa ĩgataga rwagĩ. Oh yes, it's citronella oil. Rĩrĩ twa rĩu rĩanditũhĩra. Citronella oil. No rĩkũritũhĩre mũndũ ana gũkumage nani. Ĩno ĩgataga rwagĩ, noguo ũkagitĩra family yaku kumana na rwagĩ. Wĩkinye nduka-inĩ ĩrĩa hakuhĩ nawe wĩtie Detrets medicated soap. Maũndũ mathiĩ na mbere na kwagĩra. Tutanacoka mwena ũrĩa ũngĩ rĩ. Reke ũtũmenyithie ngoni ũrĩa kũrathiĩ bũrũri wa Kenya. Ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ. Ũkĩreherwo nĩ Detrets kuma Pwani Oil. Jogua washia nĩ gũtwĩra atĩ arwaru kũhũmũka thutha wa thirikari ya kaunti kũgathĩka macini cia CT scan thibitarĩ-inĩ wa Kajiado Referral. No hau nĩ gũtwĩra atĩ mũingĩ wa Taita Taveta gũkaya ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũcio makĩenda borithi magucie thogithi maya nĩ cihanda kenda. Shira kĩra kĩnũgĩ ikara mĩtambo-inĩ ya Kameme kayũka mũingĩ ĩkĩhanda mũnyugĩ ithaa rĩrĩ tũkũmenyithia macio na mangĩ maingĩ. Wareherwo nĩ Detrets kuma Pwani Oil. Thabuni wa Detrets nĩ thabuni wa gĩkĩro kĩa igũrũ kuma Pwani Oils. Detrets nĩ thabuni wĩna ndawa nĩ ũndũ wa gũkũgitĩra we na family yaku kumana na germs. Detrets wonekaga nduka-inĩ hakuhĩ nawe na mĩthemba ĩtiganĩte. No ũcagũre Detrets aloe vera, Detrets cool mint, Detrets pine drops kana Detrets yellow. Wĩkinye nduka-inĩ hakuhĩ nawe wĩtie Detrets medicated soap kuma Pwani Oils. Oh yes, tucoke kwĩ mũhotani witũ tumenye kũrathiĩ atĩa. Aria na mũtegithi. Mũtegithi. Mũnene kwerwo atĩa? Ndũmĩrĩri ciĩgũkinya mwena waku. Cikinyire atĩa hihi? Tondũ rĩu ũrĩa ngũkuĩte ona nĩanjĩtia paybill ona akĩambia gathake ona kĩrĩa maka. Amba gũthikĩrĩria amenye nĩkĩĩ tũreka. Rĩu niĩ ndakĩmwĩra ũrĩa njĩkire. Akĩingĩranire ndakĩmuonia. Rĩu athiĩ akiugaga koguo nĩ ndĩrakuua mũndũ ũgũthiĩ na mbere na kũgĩa mbia. Mũndũ ũrĩ wĩna indo tha ici. Rĩu niĩ thire ndona ndamba gũkĩmuonia na gĩgũkena na gũcokia ngatho na kũhũga. Ũranjũragia kaĩ we mũhunjia. Aya nĩ ũrĩa ũhoire. Mwĩre nĩ kĩrathimo gĩgũka. Ciaingĩra cigana? Ciaingĩra ngiri igana rĩa 50. Na nĩ nyumanaga Fuliza. Ciamba ciakamatwo 12.
Very good. Wauga sukwa. Madire makwerere. Kabisa, ithu no tugire mbeca icio cituike kirathimo kuri we. Amina. Amen. Asante. Thegio muno no ngigeithania hau uguo hatati. Wajira ni haria mwena wa South B. South B. Very good. Ukigeithia jamba cia hau uguo. Asante. Thank you very much. Atiro dogi haroka riu harathio. Ucio ni muhotani wa mbere na tutigaritie angi atatu aithaa riri. Ucio agikuamuka. Ndureke tukuhe ndagika ithano ukorwo watengera thimu-ini yaku haria ha M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Paybill number urekira 404-3901. Na beo ni 404-3901. Account ni mukare kare toka meme shiringi ni 100 peke yake. Ndagika ithano tukuhe peke yake. Tuke turekererie na hotani angi atatu aithaa riri. Ni akiriguo gurathie. Kumaku Kumadaragwa. Ona vero kwana rwaku ruhano wina ki Ndina fridge na oven na thimu wena igere thimu ndina igere arafu na combination ekugo muthuri ucio ena thimu igere fridge na oven no nio riu ni riko amita oven ni ria kere kuguo rekiaritio uria kwenda gatiguo oguo ni kuhana kuri uguo mwena wa how low ni ngumenyithiria ngicokereria ni ngukumenyithia ati no wamukire mucii mwena wa Tatu City. Uno wamukire mucii mwena wa Tatu City 2 bedroom house nyumba thaka muno makiria kure mwena wa Tatu City. Ubatara gwika atia? Na mimi nyumba yone ya muigana wa 6 million. 6 million. Yes. Mucii uranegererio wa milioni 6. Gated community. Na Tatu City no haha. Ndagika 15 wiko. Yes. Ni theni wa 77892. Account name ugetera ritwa nyumba. Ugacoka karumiria na bid yaku shiringi 80 peke yake urayandikithia hau theni wa how low kuma hu ugeterera no thimu kuhurirwo wirwo niki wa mukira theni wa thoko ya how low. Just imagine 2 bedroom. Maundu no magire muno. Reke twambe tunegererie rumwe ni ZJ Pasweri tuke turekererie na hotani angi atatu aithaa riri. Oh yes. Hotani atatu. Tengana thimu-ini yaku tukuhe kanya kego nyite itemi thini wa thimu yaku kuria kwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Paybill number urekira 404-3901. Na beo ni 404-3901. Account name warekere toka meme shiringi ni 100. Nini? Kameme kayukamu ceceni ya kimerera ugitwamukira o hariori Naikuru 101.3 FM Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndungiurigithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Imagine Russia was a man, and Afghanistan was a woman, and Lebanon was a woman, and Israel was a man. Think of Cuba as a fella, in love with pretty Angola. When you turn your radio on, this is how the world used to sound. Israel gone into Lebanon, Russia gone in Afghanistan. China pull out of Vietnam, India pull out of Pakistan, Zimbabwe divorce Rhodesia, and war marry Namibia. Cuba beat up South Africa, cause he kept him going into Angola. You will hear of Tanzania. Take a million friends, Uganda. That's why Kenya and Nigeria decide to close their borders. You're only 16 and you look like a queen of Sheba. Sheba.
Fasweri. CJ Pasweri. Pull it. Yatelia. Gashike dojo go ashirai. I'm only 16 and you're looking like a queen. You're only 16 and you're looking like a queen. CJ Pasweri. Goviere ruro wa mioneria. Jua Pasweri ya mweta mzai. Ajoga. Pasweri no na mzae area. No na mzae area. Kirete. Dakenda ngani. Pasweri kumweta mzae. Kumweta mzae. Pasweri ona ya bokoro. No na idio na aturi ya koro. Ona pasweri ona aturi ya koro. Oh yes, nimetaba kama kayo kama igimeta kwa madha ma Friday cocktail Friday. Yukaje time CP ga Lufaman. Itago sa Jen goni wado ita. Eketo fara varia hotani ya tato. Nugo to diete. Wakerere to Abros Kagia. Namba yake ni 0723 ikalia na 440 ni ukoroge ikirio girimangana matatu. Kagia. Ari to Abros Kagia. Wagatatu wale to leo Jiko namba yako 0716 ikalia na 215 onani ukoroge ikirio giri magana matatu uririkane kuonoria niguo shigirete. Oh yes. Wakuhiga ithaa riu aretwo Anastasia Jambi Murege namba yaku 0720 ikaria na 430 ucio niwe wahiga ithaa riu. Oh yes. Ithaa riri ringi twina mbeca bado ni twina ngiri magana matatu. Yes. Na aria marekira abere 10 maragutho mundu 10,000 each. Abere 10,000. Very good. Tengena thimu-ini yaku kwa M-Pesa paybill number uwikira 4043901. Account name ritoka meme shiringi ni 100 peke yake. Akiritha kenda na ndagika imwe. Madha ukimenyithio ni Petans Driving School shule ya Wakenya. Idarire twina third wave ya COVID-19. Petans ne marugoretie mitaratara ya gukugitira. Riu ne marakuhe e-learning kuria maraheana comprehensive theory training o hamwe na assessment kuhitukira Petans online portal. Uka Petans Driving School ofudithio ni instructors competent aria mayukitio ni NTSC na magaguthomithia marumireire mitaratara yothe ya Ministry ya Ugima wa Mwiri ya wigitio wa COVID-19. Guku tuguguthomithia na ngari cia kifahari ta bathi, rori, 4x4 ta Prado na igenyingi. Weyandikithia ni uraheo 25% commercial corona discount. No kaheo free face mask na sanitizer. No weyandikithia kuhitukira mutaratara wa digital enrollment platform. Hari urahinya *483*4#. Ukarumirira makinya. Ukahoga indi citu ta banana, Kirogoya, Gilgil, Meru, Murangana Koigi. Kana uhure namba ya thimu 0721 328383. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayo ka mũingĩ ukireherwo ni Cooperative Bank.
no gwakinya hwaini aramuthiururukangia guku tauni thutha-ini aramwira ne ona nyumba no nyumba ĩrĩa aramutwarire irakorwo ni nyumba ĩrĩa ndereba ũyũ aikaraga. Watu waende watafute kazi useful, peaceful, legitimate income. Kuba muthenya ũrĩa itinga rĩrĩ rĩokire nĩguo twamenyire ithuĩ tũrĩ aririkane na rĩrĩa mũgũthiĩ kwĩ gavana mumura tukenete muno. Hii maneno ya kuzungusha unverified information, be careful. You will soon be held accountable. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Thirikari ya kaunti kugathika macini cia CT scan thibitari-inĩ ya Kajiado Rifaro na mũingĩ wa Taita Taveta gũkayoha gũkũ ũgitĩri mwena ũcio makĩenda borithi magucie thogithi. Nĩ mohoro ma thaa 8 kuma Kameme jetagwo Joku wa Shita. Thutha wa gũkorwo magĩthĩnĩka rĩrĩa maracaria motungata ma CT scan thibitari-inĩ wa Kajiado Rifaro rĩu mekũhũmũka gũcaria motungata maya kũngĩ thutha thirikari ya kaunti kũrehe macini cia motungata maya. Akĩaria thutha wa kũrugũria macini icio, Gavana Joseph Lenku augĩte ona marĩhi nĩ magacerithĩtio na rĩu marwaru matirabatara gũthiĩ Nairobi kana gũka Nairobi gũcaria motungata ma ũrigiti ũcio. Ninajua watu wengi wamekuwa wakilia kutumwa kwingine ili kupata huduma ya CT scan, na sasa kwa kuanzia wiki hii CT scan yetu inafanya kazi. Watu kadhaa wametibiwa na bei ya hiyo CT scan ni 5,000. Ninajua huko nje ni 15,000, 20,000, na kwa hivyo tumeweka bei ya chini ili watu waweze kupata hiyo huduma kwa njia rahisi. Kwa wale ambayo wako na kadi ya NHIF, bei yake itakuwa chini tena mpaka 3,000. Kutatua shida ya CT scan na pesa ya matumizi ndani ya hospitali itaboresha huduma yetu. Tumeweka bajeti yao sasa ambayo ile pesa wanaokota wanatumia hapa hospitali, sio lazima ifuate ile kwenda kwanza treasury, inakwama huko miezi kadhaa kufika hapa. Shida imetokea. Thirikari nĩ ũrĩtie ũrutithania wĩra na athuri a matũũra kaunti-inĩ cia Baringo, Turkana na Laikipia iria ikoragwo ikĩgũmĩrwo nĩ tharĩko mahinda kwa mahinda. Aikari a kaunti icio marĩtio rĩrĩ mũtabarĩri wa mĩhang'o ya thirikari gĩtarũ-inĩ kĩa Rift Valley George Natembea erĩga kwĩranĩra kũnina kaimana tharĩko icio rĩrĩ mĩhang'o ya kũiyũkia matharaita mwena ũcio ĩrĩa ĩrĩ moko-inĩ ma andũ mũgarũ na watho ĩnyitithĩtio thing'a. Kutumia nguvu military operations haitasuluhisha hiyo jambo, kwa sababu itasababisha maafa kwa watu wengi na itasababisha watu kwa kutawanyika. Wanasiasa wetu ni watu ambaye wako na interest, na interest zao wanaangalia kwamba watasema hii, wanaokoba hii, kwa sababu wanajua wakiongea hii watapoteza kura. Tukitumia wazee ambao ni ya jamii yenyewe wakae chini ili waongeleshe watoto wao, hiyo itapatikana suluhisho. Vijana wanakutana pamoja, wazee wanakutana pamoja, wakina mama vile wasisahauliwe, wana mchango yao katika amani. Mũingĩ wa Taita Taveta nĩ ũkaĩte kĩrĩa maugĩte nĩ wongerereku wa ciĩko cia gũkũ ũgitĩri ta ũrĩa mwandĩki witũ Ndegwa Gathũngũ aratarĩria. Aikari a itũũra rĩa Mteure thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta nĩ marũrũnganĩte makimenereria ũhagũku wa ũgitĩri mwena ũyũ. Aikari aya nĩ matarĩirie ũrĩa makoretwo magĩtharĩkĩrwo mahinda kwa mahinda, kũrĩa rĩu mahinyĩrĩirie maabitha a ũgitĩri thĩinĩ wa kaunti ya Taita Taveta matigĩrĩre nĩ magacĩrithia birigiceni o hamwe na gwethana na arĩa makoretwo makĩagagia thayũ wa mũingĩ. Mwaki Ocharo niwe utongoretie aikari aya. Tungependa kuona maafisa wote wa usalama wakiongozwa na kamishna kuwajibika katika kazi yao, la sivyo waende nyumbani, ama tutaungana na wananchi kufanya maandamano ya amani hadi siku usalama katika kaunti yetu utaimarishwa. Hamwe na uguo, aikari aya nĩ mokĩrĩire maabitha borithi nĩ ũndũ wa kũhoerera wĩra-inĩ wao. Haji Mwakio ni umwe wa aikari a itũũra rĩrĩ. Lakini bado tunasisitiza ya kwamba vyombo vya usalama ni lazima vitoke ofisini viende nyanjani, na visiende nyanjani tu kuonekana wameenda uchunguzi wa kutosha, waende nyanjani kuhakikisha kwamba wamefanya wakitumia mbinu za kisasa. Ni lazima watumie mbinu za kisasa, sio mbinu za kwenda kutisha watu na kufanya ni hawatapata hiyo habari. Ngĩribotera Kameme kayuka mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Taita Taveta, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ.
nĩ mũthia atwarithia ngari cia taxi iria ikuagĩra barabara ya kuma Nyahururu gũthiĩ Boiman mwena wa Nyandarua nĩ mambire kũrũgamia mĩhang'o yao ya o mũthenya na gũtabania mũrũrũngano wa thayũ makĩmenereria waki wa barabara ĩyo ta ũrĩa Francis Mwangi wa Wawĩra aratũtirihĩra. Ciumia igĩrĩ tu thutha wa ceceni ya Kameme Kayũka Mwĩingĩ kũmũrĩka kĩrĩro kĩa atwarithia aya, marori nĩ mambirie gũita mahiga ũndũ ũrĩa waheire mwĩhoko wa kuyaya atĩ barabara ĩno nĩ ĩgũkorwo ĩkĩagĩra. Ĩndĩ kuma hĩndĩ ĩyo nginyagia ũmũthĩ irondo cia mahiga itirĩ ciahutio na rĩu makoragwo makĩrigwo kaĩ kwathire atĩ wĩra ũgĩtiganĩrio, ũndũ ũrĩa moigĩte ũtũmĩte ĩthũke ona makĩria. Moigĩte mahiga maya matuĩkĩte ũgwati ona makĩria mĩtũrĩre-inĩ yao, kuona mĩitũ ĩramoya na kũmara barabara ũndũ ũrĩa matangĩhĩtũka na thutha ũcio magacoka kũnyamario. Na barabara ĩno nĩ yenjekete mũno marima, magacoka magoka magatũitĩra barabara ĩno mahiga harĩa tũtũra tũhũragĩrwo nĩ mĩkora. Kuma rĩrĩa twambirie kũruta maramiko ma barabara ĩno nĩ ihinda iraihu mũno na tũthondekagĩrwo hanini ĩgacoka ĩgathũka. Ona warwaru thibitarĩ-inĩ mũnini wa Siribwet makoretwo hatĩka-inĩ nene. Joseph Kimondo ũrĩa nĩ mũtwarithia wa Kanyaga thibitarĩ-inĩ ũyũ akiuga andũ aingĩ nĩ makoretwo matereire mĩoyo yao barabara-inĩ ĩno. Ũndũ ũrĩa ũthumbũrĩte mũno nĩ atĩ nginya ona angĩhĩtũkana na ngari ici ũrathiĩ ũkaringana na irima nĩ ũkuĩte mũrwaru, rĩngĩ ũrabatara kũmũmenyerera muoyo wake. It is either meherie mahiga maya ko matirabanga. Nĩ kumana na ũguo marenda ũrĩa ũraruta wĩra ũyũ akorwo akĩruta wĩra ũkinyanĩirie ikĩro ithenya-inĩ rĩa kũmaiga ũgwati-inĩ. Contractor akona nĩ araremwo nĩ wĩra wake nĩ atiga gũtũitĩra mahiga kana kwenja marima. Ithuĩ no tũhoe ongorwo mahiga maraitire ma gũthondeka barabara rĩ matũthondekere barabara, ongorwo maraitire ma show off rĩ matware handũ hangĩ. Handũ-inĩ ya Kameme FM niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa Wawĩra. Mohoro mangĩ nĩ ikĩgera thaa 10 njĩtagwo Njogu wa Shida. Uma woigĩrĩrĩku no shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayũka Mwĩingĩ. Wareherwo nĩ Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩ arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe. Cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkĩre Central Bank of Kenya. Kwĩgangara Friday Reggae nĩ kwĩgangara na cia reggae. O wagatano Friday Reggae nĩ kwĩgangara na cia reggae. Kwĩgangara na cia reggae Friday Reggae. Mũciari wena mwana ũrĩkĩtie form 4 ndũkareke aikare idle tondũ nĩ egũthũka. Reke mwana athome short courses gũkũ gwa Petans Institute of Business Studies, kothi nguhĩ cia kahinda ka mweri ũmwe tu, na nĩ kothi ta pastry, bakery, nail technology, makeup, barbering, video production, graphic design, quickbook, interior design, events decor na ingĩ nyingĩ. Onawe mwandĩke kana wĩ mũciĩ no ũthome our part-time online classes at the comfort of your home or office. Petans Institute of Business Studies twĩ mũhari wa mbere gũtigĩrĩra nĩ wakinyanĩria kĩroto gĩaku. Wĩyandĩkithie kũgerera our digital registration platform nĩyo *483*460#. Ũrũmĩrĩra makinya kana ũhũre thimũ namba 0707490390 ndoiga 0707490390. Petans Institute of Business Studies, your excellence center in technical training. Hihi nĩ ũkwamĩte biacara-inĩ yaku na nĩ ũrenda mbeca cia gũtheremia wĩra waku? Zenka nĩyo anja yaku. Download app ya Zenka o rĩu na thutha wa ndagĩka 5 wĩtie ngombo na ũheo hau thĩinĩ wa M-Pesa yaku. Ririkana angĩkorwo nĩ rũni rwaku rwa mbere ũheagwo thikũ 61 kũrĩha rũni rũu. Ningĩ Zenka mena ndeto njega, wona wathĩrĩra mũndũ gwa Zenka na aheo rũni ũkaheo ciringi 200 ta bonus. Wetereire kĩ? Arahũra biacara yaku ũmũthĩ. Download app ya Zenka kuma Play Store ya thimũ yaku, wambĩrĩrie kuandandũra biacara yaku na gũtherema. Jump, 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 Zesta. Jump, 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 jump party. Jump, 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 jump cartel. Jump, jump, jump with Zesta.
Jam it up on a chapo, mkate or mandazi with Zesta real fruit jam. What are you waiting for? Zesta Jam, a product of True Foods, Life's Variety. Boost haso yako na Lotto lebadeno. Ginyagia reu, Lotto na idhodekete mamilioni ya makiria mamagana mamirongo itatu na reu, Lotto mena makiria mamilioni igana rimwe cia kwihotanirwo. Wona watha ko muthe, wina mweke wa kwihotanira Toyota minibus ijero chua, ucoke wongererwo ngiri magana matano thiini wa Lotto lebade jackpot. Irega korwo tariki 1 Mei. Hanania namba ithatu cia munyaka. Uhurirwo maita na ngiri 50 kiro kuigireire. Boost haso yako, cheza Lotto, kumagatagata ka 50 na ngiri 1 kuri Pebble 77700. Account name uwekere kameme. Kanodhake online kugerera mylotokenya.co.ke. Changamka cheza Lotto. Munduzi, nasi ni wewe uliniuzia ile sabuni ya Dentrex ama ni brother yako? Dentrex, nilikwambia inaitwa Dentrex. Hiyo Dentrex. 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 Bei? Nafuu kama kawaida. Nipatie 4. Na hizo zingine? Hii inaitwa Dentrex Cool Mint. Iko na kamint kufanya ngozi sikie that fresh cool feel, you know. Weka 2. Hii inaitwa Dentrex Pine Drops. Ina uwezo ya kuzuia harufu kama jasho, sinaka. Hiyo ni muhimu. Kama bei ni same, weka 2. Alafu kuna hii inaitwa Dentrex Yellow, imechanganyishwa na citronella oil. Ile ya kufukuza mbu. Kwanza hii, weka 3. Unanunua kitu nyingine? Dentrex tu inanitosa. Dentrex. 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 Dentrex, ulinzi wa bei nafuu kwa familia. Bidhaa bora kutoka Pwani Oil Products Limited. Leo sola imetokea vipoa sana. Ni kama kuenjoy pilau na kachumbari. Halafu unateremsha na coke baridi. Hiyo smell ya nyamchom imejaa hewani hadi huwezi jizuia manze. Leo familia yote ina dish pamoja. Na haijawahi shika hivi. Meals are tastier with Coca-Cola. The name is NCBA, and the numbers that matter to you matter to us. Get NCBA SME business solutions tailored to your business and start counting the special memories. NCBA Bank. Go for it. NCBA Bank is regulated by the Central Bank of Kenya. Eneo ere ukwena mugate wa Broadway's 50-50 uriothondeketwo na gikiro kia iguru wena shama na duri na shukari muingi kumenya maigi ikara mutambo-ini wa kameme kayuka muingi Utuire na TV karia gaku kanini gakuru riu riganirwo ni TV kau fiu tondu umuthi utukihomuka na Mansaimona Kata thiini wa thoko ya Kameme twina TV woofer combo, TV ya Hisense ya 43 inch smart 4K ultra HD neroka hamwe na Von Bluetooth subwoofer. TV woofer combo eno no migure thogora munini muno urio kwenda wihike ugwete bidi yaku tondu bidi eno irahingo thinacara na ndagika 45 hwaini. Wihike thie kwa M-Pesa paybill 77892 account name Kiugo TV urumandirenie na bidi yaku ucoke wikire mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi umuthi tukihomuka wahota kwigurira TV eno. Ni wiriregeria kugura mugunda Kikuyu. Reu kwena Baraka 2 Estate. Eno ni gated community. Iria ya Kikuyu Thigio kilomita 1.5 kuma Ramini. Brotisi iria ndio na thogora mwega fi utangitikia. Kumenya ndeto makiria ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muingi. Ni wiriregeria guikara mucie mwega kundu guthaka na kuhoreru kundu gutari na inegene. Optiven Limited rĩu nĩ makũreheire mũgũnda ũretwo Winners Garden ũrĩa wĩ Keno Makuyu kũndũ kwega mũno gũthaka kũhoreru kũndũ ũngĩgerekania tu na mũgũnda ũrĩa warĩ wa Edeni. Kũmenya ndeto makĩria nĩ o rũcinĩ tũkĩarahũka na hwaĩ-inĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka muingi. DCalb DKC 9089 na DCalb DK8033 ici nĩ mbegũ cia mbembe cia gĩkĩro nĩ hybrid na iciaranaga gũciarana. Ũhoro makĩria wĩgiĩ mbembe ici cia DCalb nĩ tũkĩhũmũka mĩtambo-inĩ ya Kameme kayuka muingi. Buna mamili buna. Kitu
Kitui Flamils riu ni mokite na kihitaitano kiretwo Vuna Mamili na Kitui Flamils wona wagura mutu wa dola kana jahazi wina mweke wa kwihotanira milioni kana iheo ingi nyingi o muthenya uri oreka no kugura mutu wa dola kana jahazi watu murathiini ni ukuona kodi ukamituma kuri 20770 ugacoka ugeterera kwihotanira kumenya ndeto makiria ni o muthenya tugicanjamuka mitambo-ini ya kameme kayuka muingi Kwegagara Friday Reggae ne kwegagara na cia reggae o wagatano Friday Reggae She's royal. ne kwegagara na cia reggae kwegagara na cia reggae Friday Reggae In comes some Rajaman Levi. This one's called Gemini. Pasuri. Pasuri kit. No, Mazana. Hey, pull again, selector, pull it, come again, selector Gemini. So the Ijaman Levi. Ego akayo. Shida. Lekayo ile. Nako. Stronger than words, so they say. I'm not joking. Somehow you will be loved. I'm a loving man, and I need your love. I'm a Gemini. The love twin is my son. Selector. Kuuliza na sio kwa ubaya. Kuuliza na sio kwa ubaya. Selector. Kuuliza na sio kwa ubaya. Huyu ni mrembo. Amejipa ama bado? Oh yes. Kuuliza na sio kwa ubaya, selector. Ati wanaume warefu wanaonanga kesho. Pasua kitu. Ni wananauliza DJ Paswere. Anapasua reggae. We are talking the lyricist Berizamond himself. The Berizamond. We talking Rock Away. The legend. Rubororo. Waru iguraria bere weko. Yeah, I was fairly a young man. Tiroira. Onogana video ya ruori. Athaka na concours gari eho ya gatene we vintage. Actually reggae music ya ndio kuruta video. Oh yes. A great challenge. Shows you the guy was very serious. Very serious. No, Perez is serious. Yes. I feel good. I feel good, yeah. Yes. No, Masang. They're gonna talk. Berizamond. Hey, Murege. I did Murege. You know the Holy Mbao. Hollywood. Holy Mbao. Achievers. Monte Carlo. Kwenda mpaka Reggae City Hall. Mwako na full stop gori huko. Yes, kwenda Reggae City Hall dia fujo. Waigua eta papachali, waigua ate kila lwebo. Well, King Lion songs live at the City Hall. Kibira Massive wacha vita. Man called the Sokoro umenyongwa na miraa. Tuacha vita. Leo kwa ni harori. Hara umira dance floor kwa uragoro boro green kwa tiriri. Peace and love in the dance hall. Wacha vita wewe. Kogeza hayo. Selector weka amani, selector. Weka amani. Weka amani, selector. DJ Paswere. Reggae love. Wacha fujo. Selector. Doba na raha. Leta doba. Uko nyuma tutulie bana. Hakuna haja ya vita. No, wakijana mama nyakole mena haro. Osokoro wacha fujo. Chai vita ya nini? Ithio no ndo waoge shagiri. Ni rege ndahathiere. Ndiamenyaga ati ni gukona to team. Yes. Waigua
Wakoka genge haria kage haria. Yes. Uri diga itwekalie guothe. Ayu atrere. Umoja rende kids. Kibida motherland. Dandora massive. Akabono amagera na gitwekalirie guothe. Kondo amagera na gitwekalirie guothe ahutia miji ciene agadio. In the dance all peace and love. Tutakuwa DJ Pasweri, karibu sana haria hothe uri thini wa Kenya na nja ya Kenya. Yona Kenya wa irato Kenya wa mono rauga atiriri. Ari working lounge sounds Kenya wa irato Dandora massive. Dandora ari wa Dandora. Utekaga. Acio ni oru muno. Moka makaiga shuve mwe gatagati ka dance mwe dance makimithiroroka. Makimithiroroka oguo. Umihutie. Gokoro we ni woka majege urangite muruthi. Umeta Dandora? Dandora massive. Ni noma sana. Jitako sa Jen goni wa doita. Nalio kaje time si biga gufaman tokenete muno niguko tu hamwe nawe thini wa Cocktail Friday. Easy Friday. Easy Friday. Nikyo igwa tuhorerete uguo. Oh yeah. Nukunegeria rege haha kamugithi haria. Oh yes. Itagwo cocktail. I tell you. Twanikira SMS 20014. Kana FM official thini wa Facebook. Kana thini wa MC biga gufaman. Goni wa doita official. Kana search DJ Pasweri. Happy birthday Samina Konako. Yeni. Odhini birthday yake. Oh, Samina Konako nigo na domeri yake. It is his birthday. Happy birthday to you. Nariri. Ni Samina Konako. Yes, happy birthday my brother. Kabisa engineer Tasha Rajira tuko chonjo kabisa. Na jadwe iria neko jirete jere mzae ugire thainyanya. Ugire mohoro ni mathainyanya tuma kendai. Akimenya. It's good you understand. Kiaretu mzae. Tuheshimu wazee. Tuheshimu wazee. Panapo wazee hapaharibiki. Hapaharibiki jambo. John Magi asante. George Kuria admin super admin wa MCP. Arauga atiriri. Nindete kiocio ni mama. Aikonira ge uramenya oguo ri. Logi yako mama. Jini cio ni cia twarana. Ito turerege, iyo ba ito turerege. Oh yes. Mwagi wa Wedani asante. Mwagi wa Moi kule mwana wa Nyama Kimana jira tuko chonjo. Niko githitio ne Kariso wa Vista. Thank you. Anajira una kiako chonjo sana Jogwa Trench Coats. No arohera do CCTV Karis. Karis no araha CCTV. Eni. Mo secure ko. Ni andu ingi batumenya CCTV shugo icio ciugite ati those initials. It's closed circuit television. Yes. Closed circuit. Oh, magina ne waku. Oh, Favi. During this pandemic. Yes. It's understandable. The pandemic kiwo kiredio gwe isa. Pandemic. Yes. Ana bodo akwera we sawa during this pandemic. Absolutely. Anga ine. Thank you very much, Kamjoro. Kore Madiwa Baba Shop. Atu magena no akuruka yi. O magena haria fathi. Haria fathi. John cheke asante. Yo tie demu eta wa fathi na hau. Fathi dam. Kore kwa vegi. Kwa ito kore. Kure kwa dwanyi. Kwa tata wa ngari. Kwa tata wa. Yes, na kule. Noni eti tata. Uzo ni kazi. It sounds very absurd. Aya, reke tuthi na bena kuneana mbeca. Ento turona 300,000. Twina 300,000 ithaa riri. Na turaneana cigana? 300,000 Kenya shillings kuri andu ana ithaa riri niguo. Yes. Koguo ni 1.2. 1.2 mic. 1.2 mita turagayania kuri andu ana. Ngiri ni magana matatu. Ugubatara gwika atia? Oya mweke uyu uthie haria thiini wa thimu yaku kuria kwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Ugekira paybill number niyo 4043901. Na beo ni 4043901. Account name. Walekele toka meme. Shiringi ni igana rimwe peke yake. Igana rimwe ndio tugoikirie 300,000. Kwa turakuhurira maita na 3,000. 300,000 Kenya shillings no go tugire tugoikirie 150 okonoria igikaingira 300,000. Aya ni ahotani ya mwisho ithaa riri na twina ndagika 28 cia kunengereria andu ana 300,000. Oya mwekeo tengena thimu-ini yaku hari ugo thini wa M-Pesa lipa na M-Pesa. Wekire paybill number niyo 4043901. Oh yes. 4043901. Account name shiringi ni igana rimwe peke yake. Oh yes. Ndio tukunengereria 300,000. 300,000. Ai ndio muno niri.
gitonga gia kuria kere ni kinge kiuga nindaigwa ni uyu guko muthuri ti Joe Kiremi. Joe Kiremi. The famous. Joe Kiremi. It's not your average entrepreneur. Yes. Niyo majire gukona ngari. Ni ari miruthi. Bici ari ni 5. Miruthi 5. Yes. Iratwikania uguo gwake. Na miruthi ndigiethagirwo irio mikawa. Ona guo ngunda gukuria thiriri ame yake. Iharagirwo. Mutingiria nyama nake andu ugie njohera tumahindi. To miruthi ikuria. Ni wa miruthi 5. Alfred McCarran. Ni ari cietagwo atia Cheetah. Yes, ni oginyana laso. Yes, ni ari ciongane 3. That is not average at all. Yes, it's not. you know 5 lions on average will eat 1.5 cows per day. Ng'ombe ngima. Muruthi umwe ya kilo 30. Niguo hune. Koguo miruthi 5 ni kilo cigana? Miruthi 5 ni kilo igana riake. Ya 50. Ya 50. Wona riu ni ng'ombe. Ni mundu yani ukimwira ati ukigana gicagi uri uthinjiria andu ng'ombe. Athinjaga muthenya. Koguo no hingure buciri andu ngie. Actually, no supply nyama kuuna. Ndio miruthi ndikiria nyama ati ni fresh. Igathinjwo hau. Fresh meat. Yes. Nekoragwo ro kou he umwe witagwo Savo ni hari magi. Ni hari rika cigitagwo Voi. Itanagio na kuria arutirwo. Na guthiaga atia riu na ni ari kangigetagwo riu Joe take. Mundu riu we ena muruthi akawita take. Yes. Na akamake sure ni ahorera. Yes. Lama mithemba ici ndia nyeki. Lama, antelope, waterback. Mundu we nginya ing'ang'i 3. Ing'ang'i. Atiriri. We ongiheo king'ang'i kimwe ngiigaku. Ni ari peacock. Yona peacock. Peacock professionally ni urabatara kia nuthu eka nigetha uraise peacock. Nigu ko githiuruka hau kana? Yes. Kete ni ho wakite nigacigira peacock. Mutirabicana nao. Mutirabicana space. Yes. Kuku nginya nyoka mihiri gata 200. Na nyoka icio the iria akuru kuriku. Riu ni arereire mbuku na mbea. Akarera mbuku, akarera mbea. Cia kuhe nyoka ici. Cia kuhe nyoka ici. Itatiga. Nikuwa tuwamanya tuli safari ni mrefu. Safari ni ndefu sana. Imerefuka mara moja. Ikaja safari. Ndi akira iyo rewe. Ukore akwa jore ndi gutwara ku kwa muthuri ucio. Ni towe cera. Wakure kahatia ni muthuri mutugi. Ndonete muthiete na tuhitwa. Yes. Ni kundu kuhoreru na ni munjiki. Na wiguoya. Na ni kuri heated swimming pool. Tiere oigira ati. Ile tangithie kathatha ici. Ni ona guthakuo tha ici. Gukira uguo. Heated swimming pool. Ithe wanya mbura kata twikanitie weru utheri ukoneka. Why? Ni ma safari ndefu. Na jia ni konde. I tell you. Alright, akija kumenyithia ati Zesta sauce kuma kure mwena wa True Foods ni sauce njega muno makiria ena mushamo utagitigithia. Zesta sauce ni soft, mushamo uyu mwega, no wekire chips, no wekire wedges, no wekire masharoni, no wekire mushere, itumaga mushamo waku wagire muno makiria. Zesta yendagio duka-ini ciothe hakuhi nawe. Thogora wa Zesta sauce ni muhuthu muno makiria. Kuno gure Zesta sauce. Ndau thaici uguo tugithie karaji hari uguo tuhuthire Zesta sauce. Yes. Nigoko gweteire requirements irio ngibatara hihi ungikinya ni ogwetekirio ni thirikari kuiga muruthi. Nduna njira. You see muruthi ri, you can never own a lion. Miruthi yothe nyamu cia githaka ni cia thirikari. Ni cia thirikari. Yes. Kugo ndugiuga ni waku. Okay. No niguo korwo wi no mwe gwaku ri. Maundu ma thirikari licenses na ki. Tara V8 imwe. License. Nicio mbeca iria urahuthira ri no ugure V8. Dika George kuria twi hamwe wa MCP. Niguo wambe witikirio. Witikirio thirikari. Ati ni twa go trust utunyitire miruthi. Ati muruthi ucio haria wikara ri it is safe kuri guo mwene na kuri andu. Taraka V8. Kabo kana ngira thirikari V8. None icio ni V8 ithano. Coke ucihe irio.
Hey, moto wako wake mbona go comprehend mbona mazio? No, ndio gutwara ku. That's a lot of money. No, Naguore, no, he's a conservationist. Yes. Oh, yes. No self-actualization. That is the one. Yes. That is the one. You absolutely. Oh, yes. All right. Then you watatu. I don't know mathi na bena kuhota na ido itiganite besha vari na draw ikago thutha mirongo itatu kuri ugo watatu urikane kuhota na thini watatu urafatara gwika atia paybill number ni 150150 account name ugekira namba ithatu cia munyaka ukaroberia na kigo kameme shiringi ni 10 nginya 1,000 ugeterera hotana na tatu na niwe gomenya atiriri thiku icio no hotane uke thini watatu bonanza live show yes twika K24 tuna Chris Beige oh yes to him mama every Sunday thaigire na nuthu every Sunday yes thaigire na nuthu kwa mundu turahire fridge he mundu wa spinirie the wheel we spin the wheel na gucagura box fridge girigana tatu ido icio ciothe uraciamukira kuria gwo watatu idakwira namba ya tatu ni 150150 account name ugekira namba ithatu cia munyaka Washoko karumeria na kigo kameme shiringi ni 10 nginya 1,000 aya ni ahotani Simon Mweregi 3,000 Doris Akinyi 3,000 Mofat Karioki 3,000 acio ni ahotani othe thini watatu no join thini wa ahotani na namba ya 150150 account name namba ithatu cia munyaka urumeria na kigo kameme shiringi ni 10 nginya 1,000 Kwathi ati Alex wa jamii arauga nuthu kakare ni yako iga piko kori icio ni kaiko mijuja famu Ura munyithania thakirindi mune umuruthi umwe riu andu othe mwe kuria bypass Ruaika Murujoska no muhothire migunda yanyu community ng'ombe ige piko kwa igire aya kuria kwa dhahabu tukumenyithiria ati kwina broti cirathi na mbere na kuneanwo na broti icio ranengerwo na ciringi 285 ni haria mwena wa dhahabu Green Park Estate kuria mwena wa Naikuru kilomita 2 peke yake kuma Miti Mingi Shopping Center na ni dakika 20 peke yake kuma Nakuru Town guku ni kundu kwega muno gwa kurima no wake mucie no wake ona mucie wa Gendi ni kundu kuhoreru urona National Park ya Naikuru wegwa kumucie Dhahabu Green Park ne jirige na ruthingo rwa thitima farafara ni njega muno na kwina mai na bacon already ni njikire urigicirio ni mathukuru makanitha mathibitari na security ni njega muno makeria kuona broti muthenya wa rucio muthenya wa rucio ndu magatorwo free of charge ujiri ni thaciga charge ni thaigire haria roiro andu mathie mone ngundu no wakigwa 285,000 ici ndurari ho rimwe urari ha 100,000 alafu ici ingiri ukuri ho kahora na mieri 6 yes urari namba hurathi mweno 0707-177-177 kana wigire kuri guko WhatsApp warie na uthini wa 0716-556-644 The Hub Lands Limited, your reliable investment partner. I tell you. Tobeto shoke mwe ZJ Pasweri. Ene to usuri onambia. Na toke na besha vari. Good money. Girine magana matatu. Turanegereria hotania na thutha wa ndagika cigana 19 Yes, within that time to come and the best ciothe. Ndagika 19 ari. Tugo tukigayania andu ana ngiri magana matatu. Ayayaya, tengera thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Paybill number wikira 4043901 kana 4043901 wekira oguo ri account name warekeretwo kameme shiringi ni 100 peke yake. Kameme kayuka muigi ceceni ya kimerera ugitwamukira o hariori Borana 101.0 FM. Mutabo kimenyithio ni Zesta Sauce kuma True Foods. Zesta Sauce ni sosi njagana ya mwanya muno na cama wayo ndũngĩũringithania. Zesta Sauce yonekaga nduka-inĩ ciothe hakuhĩ nawe na thogora mwega. Geria Zesta Sauce umuthi. Zesta Sauce kuma True Foods. Pasweri on the decks. Bonge menyore akohana Akane kameme ena mwana kyorago tumilia akore tuwagigusia nanika arendago kuhikia
Ewa family sitonga Mwena wa mothaiga Mahitani na wa maitha Niundoa wa maitha koreva Ena mbisa ya kuskini sifa wikirite Tokuwa twako hoya Ori mwenera menya ni ukugwira wangesi Wetekera gosenjia Ena mbisa ya kuskini sifa wikirite Tokuwa twako hoya Ori mwenera menya ni ukugwira wangesi Wetekera gosenjia Wangesi Neogo sinambisa Sotigane na shisha Yohina kajaba Wangesi Neogo sinambisa Sotigane na pita Meri na karaja Ena misa ya kustini Sifa wikirite Tokuwa twako hoya Ore mwenera menya nyoko Kuhira wangesi Wetekera gosenjia Akwanire nyandaro au mete kogora mogonda Kwara kondiete na krayo ba agekora mbisana sefa Agesoka gekuona mungu wakaiya mengali na uyogefuelia Aiguire tawo ni thitima atendali ona mohikyo kohanda Ena mbisa ya kuskini sefa Tokuwa twako hoya Ucio ni mugikuyu wa kiigua. I tell you, serious reggae. Serious reggae. My. Ainagira wa geshi. Akora akiuga ati ageshi arono ni kanda fulani akore muthaiga. Yes. Nira mwenda. Nake wa geshi ri. Kama woka. Jaba jabari. Ati asinite bisha. Ameban. Ameban. Kayo tuyo to cartoon comedy kauga ameban. Gau. Iwala mwira atiriri cenjia niguo kanda ino igwitikire. Ego ni amuthaiga. No, men don't like very radical chicks. Yes. Very good. Karibu sana, karibu sana. Thank you muno Baruch. Haria hothe uri. Thini wa Kenya na nja ya Kenya metagwo mathaa ma Friday Cocktail Friday. Tukigangara MCP Gathufaman. Gitagwo Jen Goni watho ita. Na kimutukania hari uguo ni ZJ Pasweri. ZJ Pasweri na Pasua. Tukakira muno guko hamwe nawe Facebook ni Kameme FM official. Kana ugisearch hari uguo thini wa No, of course, Goni watho ita official. Kana thini wa MCP Gathufaman, kana thini wa ZJ Pasweri. Safi sana. Dona Anthony Sabato Junior, Moro Manchester, Kefa Kinyozi, Lydia wa Mathai. Teacher Dan wa Korea Naivasha, asante sana. Nigonete mwaniki wa Dania, asante. Kibono ginya Engineer Tosh, Korea Naivashville. Na team share, are mashita post ito ya Facebook haria. Konyo watho kwa kaule karawangeshi Kefa Kinyozi Lian no Kongo Ifrem Mwaimo hujia. Shosho watu wana. Wako wima sana. Wako wima chege wa cookies. Ure mwana wakario Bangi Light Industry. Arauga tuko wima. Na mukuria wa The Snug. Mukuria wa Snug. Ako chonjo. The Snug. Kure mwana wa Kamiti Kona. Very specific. Tako The Snug. Yes. Amazing. Henry Nyaga. Juja Mastoi iko namna gani? Wako chonjo. Asanta. Nituwage kare iko tuga tuina besha. Turoka kugayania adwana. Giri ni magana matatu. Ishi turanegereria adwana na tuina ndagika 10 peke yake. Just 10 minutes. Turakuhe kanya wega ukoro watengera thini wa thimu yaku hari guthini wa M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Owikira na beno a business number 404 3901. Na baho dhumuno makirio wikira 404 3901. Account name walekeretwa Kameme shiringi ni 100 peke yake. Tukunegereria ngiri 300. Riure mwana waku ni anathoma githomo kia CBC kana 844. Riu kwena app njega muno ya mathomo mothe ma CBC na 844 iretwo Mwalimu Plus. Wena app ya Mwalimu Plus, mwana waku ni arihotaga guthoma akanyita wega na akarevise. Akarevise wega kuhetukira ino app ya Mwalimu Plus. Wina mwana wa grade 1 standard 8 ayo the ni marathoma thini wa Mwalimu Plus. Ula download Mwalimu Plus odo muhuthu muno makiria gwathi haria thini wa App Store kana thini wa Play Store. Koguo the uka download
Mwalimu Plus app. Wena Mwalimu Plus app wiyandikithie na ciringi 99 o muthenya kana ngiri o mweri. Riu ho ni hore ukoragwo ukiona maundu maria mothe megie githomo. Nditiguo ciana wihingite cukuru. Absolutely, ni makoro no bado hakiri no irathi irutite wira. Yeni na ho kwina live stream na e-touring ugathomera magakorwo makiona mwalimu hari akimathomi. Oh yes, very good. Download muthenya wa muthi Mwalimu Plus app ukorwo ukimihuthira ciana itha icio goci mucie makorwo magithoma imwe kwa imwe maundu makagira kwagira o haha bisaboine. Twende kazi. Gatheti ya PD kana People Daily. Ino ni gatheti ikuneana ndeto ria kuri kuma siasa, biashara, ndeto cia guca jamura. Ici ciothe no ciamukire thini wa gatheti ya PD. Na tha icio guturaria nawe ri. Gatheti ya PD kana People Daily no miamukire thini wa thimu yaku na kuhinya *550*4#. Ahinya *550*4#. Kamukira gatheti ya PD thini wa thimu yaku na ciringi 10 peke yake. Maundu magathie na mbere na kwagira thini wa gatheti ya PD. Utungata uhotithitio ni Safaricom. PD, setting the standards for the nation. Kabisa. Ndakwira ati tha icio gukwina app ya guthomithia ciana iretwo Mwalimu Plus app. Ino ni thomithie ciana ciaku na njira huthu muno no guthie thimu-ini yaku uka download app ino ya Mwalimu Plus app kuma Apple Store kana Google Play Store thini wa thimu yaku kana computer kana tablet. No wikire thini wa tablet because ciana cina to tablet no wikire hau thini wa tablet ya mwana wiyandikithie na ciringi 99 o muthenya kana ngiri o mweri. Mwana akorwo agithomera hau live stream kana e-touring na maundu mangi maingi ma guthoma thini wa app ya Mwalimu Plus app. Maundu magathie na mbere na kwagira iganatia akireguo riu twina ndeka ithathatũ peke yake cia guka kunengereria andu mbeca vari ni andu mebange na weekend mena tuveca riu turanengereria andu ana 333. Tengera thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa 4043901 account name ukandika Kameme shiringi ni 100. Riu ri iturathi na mbere na ukumenyithia ni wega uthie na mbere na kwigitira kahinda gaka kana atia SecGen niguo hatiri undu ungi. These are pandemic times. Kwaja horo wa third wave ri mundu ni arabatara kwigita o biu. Hena bata muno withambe moko ta sekondi ndagika 20 ni wega wikire mask, huthira sanitizer. Maya mothe ungigwa dalili yothe ya covid tengera thibitari na ihenya muno makiria. Utengere uthiororwo uthimwo ugitirwo heo dawa ndukamake no ukuhona ungikorwo wina murimu uyu. Kuguo ni wega ukigwa wina dalili o ciothe ugatengera thibitari. Ni wega tu thingate mawatho maria mothe turaheo ni thirikari kahinda-ini gaka ona makafio maria mothe turanengererio. Ni wega turumirire tondu maya mothe ni makugitira ugima witu wa mwiri. Yes, nditiguo hatiri undu ungi imwe kwa imwe tumenyithio ria kurathie ikihanda munyugi ithariri ukireherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Mukagwa chiti jogwa ciane ukawa turatiriri kamiti ya JSC ndi kwamba kurekereria maumirira mayo megie no gutwika mucirithania munene na muthuri wa miaka 44 na murio wake wa miaka 19 uikio ngono magikuria bangi kuria na ikuru. Ino Kenya tutingithaba kuria kiumbitho Kameme kayuka muingi ikihanda munyugi ithariri tukumenyithia macio na magi maingi. Wareherwo ni Ditrex kuma Pwani Oil. Thafuni wa Ditrex ni thafuni wa gikiro kia iguru kuma Pwani Oils. Ditrex ni thafuni wena dawa ni undu wa gukugitira we na family yaku kumana na germs. Ditrex wonekaga dukaini hakuhi nawe na mithemba itiganite. No shagure Ditrex aloe vera, Ditrex cool mint, Ditrex pine drops kana Ditrex yellow. Wekinye dukaini hakuhi nawe wete Ditrex medicated soap kuma Pwani Oils. Wale mo kuruga ya oni. Letio mori uri au bodo ga plantation farming. Farming. Akiubido.
Ikenya tuhami. Thini wa tatu adono mathi nambe na kuhotana besha varifari. Draw ekago thutha ndagika 30. Kuri uguo wa tatu. Namba ya tatu ni 150150. Account name ekana na baitha tushia munyaka ukaraberia na kiko kameme shiringi ni 10 ginya 1,000 na ojerire muthenya wa Sunday. Oh yes, muthenya wa Sunday kuko na tatua bonanza live show thini wa 24 na Kameme TV. Yes. Thaigire na nuthu hwaine koragwo live. Twako na option ya go spin the wheel orie besa vari kana ucagure box uthie na fridge, cookers, kwina home theater, kwenya ginya nduthi. Yes. Ici ciothe thini wa tatu. Namba ya tatu ni 150150. Account name na baitha tushia munyaka shiringi ni 10 ginya 1,000. Tunagereria rwimbo ZJ Pasweri Tukisonga isiyo design. Tuna dakika 2 peke yake. Tokoro leo tukineana besa tumire. 300 oya mwekeo yo tengera thimu-ini yaku kuria kwa M-Pesa. Lipa na M-Pesa. Paybill number wekira 4043901 na bio ni 4043901. Account name walekeretwa Kameme shiringi ni 10 ni shiringi gana rewe Bob shiringi na igana remwe weyandikithie oke tukunegererie 300. Tunegererie rwimbo rumwe peke yake rugithira uguo twite hotani. If you want me to stay the whole night, girl, I ain't putting up a fight. Me tell you this, where you turn me on with this sexy shape when pop. If you want me to stay the whole night, I ain't putting up a fight. I tell you from the first time when me and her touch skin to skin, and the whole night we spending at the rocking cabin. Hardcore loving when me up me rock and put it. But make baby girls that thing, just tell you how the sweetest thing. We know say that me a the king, and me know me a me queen, ain't no separate. Hey, you know you got the keys to my door, so baby come over, baby come over. You keep telling me you love me much more, so baby come over, baby come over. You know you got the keys to my heart, so baby come over, baby come over. You keep telling me baby come over, baby come over. Na God papa no bro raho radhini wa akili yake you can clearly tell nike muheka furi mamuragia sema ko kimu anyway turekererie thini wa Cocktail Friday. It's a vibe. Ida yake na muno uko tu hamwe na inywe na Friday gagishika muno mundu na mama beri mama matiko mari yoru tigara uwe ukiko we mama wa guikiria mundu to biro ake turekererie na hotani muthenya wa muthi an extortionist uncle ake turekererie na hotani baikeria kanyamu 300 niko mathoma ya tukumathoma ni undu wa mathaa tutigutira tukimahurira thimu tondu mathaa ni matutegeria nigetha kata no moke na ciao haha ambo isonge gutiririka tiritiri aretwo harie twa jiro namba yaku 0711 0713 that is ikariga na 041 wene ukorwo ikirio 300 uhakikishe ni wonoria aretwo atia Simon Maina namba yaku 0721 ikariga na 441 onani ukorwo ikirio 300 Dorin Wariara namba yaku 0701 ikariga na 022 onani ukorwo ikirio 300 wa mwisho Maiko Masharia namba yaku 0722 ikariga na 001 onani ukorwo ikirio 300 kwa hakikisha ni wonoria niguo mbeca icio ciigire thini wa thimo yaku. Oh yes, thank you so much. It's like that, but the corona Pasweri on Sunday. Tukakona Pasweri on Sunday. Yes. Na muthenya wa ruciu tugacemania thini wa mugithi. Twina jamba ĩrĩa ĩtagwo Ndegwa Mandibul. Kuinia. Nikuo dawa tugacemania nawe muthenya wa ruciu kuma thaa 3 nginya thaa 7. Akiriu mzayo kiaturia horo wa andu acio mareka subsistence farming mena morowe ya kiubitho ciana thaa 10 ikahetũkia
ndagika ithatu mathaa ukimanyithio ni Petans Driving School thukuru wa high standards uria urahũthĩra latest technology na ukabundithio utereva ni arutani qualified. Na rĩu Petans nĩ tũkũreheire Komesha Corona Campaign tũkĩnyita mbaru mĩhang'o ya thirikari ya wĩgitio wa COVID-19. Mathomo ma ũtereba kwa Petans nĩ digital noramamũkĩra kũhĩtũkĩra Petans Student Portal. Nacio practical lessons ũgathomithio wĩ wiki nĩ instructors qualified arĩa mararũmĩrĩra mawatho ma COVID-19. Na nĩ ũndũ wa ũritũ ũrĩa wĩkuo weyandĩkithia nĩ ũranengererio 25% Komesha Corona discount. No kaheo face mask na sanitizer free. Shera honge citũ ta Nairobi, Capital House hakuhĩ na Ambassador, Kasarani hau Equity, Githurai 45 hakuhĩ na Roundabout, Kirogoya, Gilgil, Murang'a hakuhĩ na Main Stage, Gatũndũ na kũngĩ kũingĩ. Kana ũhũre namba ya thimũ 0721 328383 kana 0705 050504. Mathaa ukimenyithio ni Petans Driving School, shule ya Wakenya. Ihinda rĩrĩ twĩna third wave ya COVID-19. Petans nĩ marugũrĩtie mĩtaratara ya gũkũgitĩra. Rĩu nĩ marakũhe e-learning kũrĩa maraheana comprehensive theory training o hamwe na assessment kũhĩtũkĩra Petans online portal. Uka Petans Driving School ũbundithio nĩ instructors competent arĩa maiyũkĩtio nĩ NTSA na magagũthomithia marũmĩrĩire mĩtaratara yothe ya Ministry ya ũgima wa mwĩrĩ ya wĩgitio wa COVID-19. Gũkũ tũgũgũthomithia na ngari cia kĩfahari ta bathi, lori, 4x4 ta Prado na ingĩ nyingĩ. Weyandĩkithia nĩ ũraheo 25% Komesha Corona discount na ũkaheo free face mask na sanitizer. No weyandĩkithie kũhĩtũkĩra mũtaratara wa digital enrollment platform harĩa ũrahihinya *483*4# ũkarũmĩrĩra makinya. Ũkahonge-inĩ citũ ta Banana, Kirogoya, Gilgil, Meru, Murang'a na kũingĩ. Kana ũhũre namba ya thimũ 0721 328383. Ithano kinya ithatũ igĩrĩ ĩmwe. Kuma mũciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Ũkĩreherwo nĩ Cooperative Bank. No gwakinya hwainĩ aramũthiũrũrũkangia gũkũ taũni, thutha-inĩ aramwĩra nĩ ona nyũmba, no nyũmba ĩrĩa aramũtwarire ĩrakorwo nĩ nyũmba ĩrĩa ndereba ũyũ aikaraga. Watu waende watafute kazi useful, peaceful, legitimate income. Kuba muthenya ũrĩa itinga rĩrĩ rĩokire nĩguo twamenyire ithuĩ tũrĩ aririkane. Na rĩrĩa mũgũthiĩ kwĩ gavana mumuna tukenete muno muno muno. Hii maneno ya kuzungusha unverified information, be careful. You will soon be held accountable. Oma, weigĩrĩrĩku no shaba. Kamiti ya JSC kwamba kurekereria maumĩrĩra mayo megiĩ no gũtuĩka mũcirithania mũnene bũrũri-inĩ na mũthuri wa mĩaka 48 na mũriũ wa mĩaka 19 gũikio ngono magĩkũria bangi na ikuru. Kuma kĩbingoti nginya thigirici-inĩ gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Ndia kũrĩa ũratũnyitĩra ngengeco-inĩ cia 92.3 FM nĩ mohoro ma thaa 10 rĩu ũguo hĩtũkĩte ndagĩka 6 njĩtagwo Jogu Wawa Shida. Kamiti ya ũramati wa rũhonge rwa ũcirithania JSC nĩtirihire mĩhang'o ya gũthũrima arĩa maranyotera gĩturũ kĩa mũcirithania mũnene kũrĩa wa ũmũthĩ auma wa 10. Mũikarĩri gĩtĩ wa ihinda wa JSC Professor Olive Mugenda naugire kamiti ĩyo ndĩkwamba kwanĩrĩra maumĩrĩra mayo kũrũmĩrĩra itua rĩa igoti inene rĩa kwenda mĩhang'o ĩyo ĩrũgamio nginyagia macira marĩa mandĩkithĩtio mathikĩrĩrio na matuithanio. Rĩrĩ narĩo igoti inene rĩathanĩte cira ũcio thikĩrĩrio mũthĩ wa mwambĩrĩrio kiumia gĩũkĩte. It has been 2 great weeks listening to some of the best legal minds from judges, practitioners, and academics. As a commission, we are very committed to ensuring a credible process and nominate the most deserving candidate when the time comes. As we said yesterday, the rule of law applies to every institution, individual, or authority, and JSC is not an exception. As an institution that is committed to the rule of law, we will wait for the court process to be concluded before we resume and conclude the process in terms of announcing our nominee and also commencing the process of interviewing the judges of the Supreme Court. Wakiri Alessiano niwe uma wa muthia gũthũrimwo nĩerire kamĩtĩ ya JSC atĩ no ũhoti wa gũtuithania ndũgamano ya kwamũrwo kwa acirithania 41 erũ agĩthukĩrwo gĩturũ kĩa mũcirithania mũnene. Oho Yano ningĩ nĩaimbeirwo nĩ ciũria imwe iria makamishina mekũmũragia. The Supreme Court of the United States recently lost a lady judge who is very well known by the name Ruth Bader Ginsburg. Do you know about her?
Yes, I saw it in the media. And she was a trailblazer of some sort. Do you know what she was a trailblazer in? I can't really pinpoint, but she did some very good work for, was it USA or where? Okay, it was in the women's rights area. Thank you. You have been sued in a case in Eldoret by your client. Yes. What is the case about? I'm not comfortable. You're not comfortable going into the details? Yes. Komiti ya hamwe ya bunge ya kĩbũrũri na senate gĩkĩhoto na watho nĩreganĩte na ũhoro atĩ bunge cia matũra ciahĩtũkirie riboti ya BBI ĩrĩa ĩtarĩ yo. Matongoretio nĩ mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩyo bunge-inĩ ya kĩbũrũri Mũturi Kĩgano maugĩte mahĩtia marĩa mangĩkorwo ho no maũcabithia tu ĩndĩ ti ũgarũrũku wothe maũndũ-inĩ marĩa me riboti-inĩ ĩyo. Maugĩte nĩ marĩkĩtie kũharĩria mendekithia mao marĩa mekũneanwo kũrĩ Speaker Justin Muturi wa bunge ya kĩbũrũri na mũnũnawe Ken Lusaka wa bunge ya Senate. We are united, as you can see. The report that we are forwarding is approved by the two committees, all the members. So the product is now leaving our hand today to be taken to the speakers. The next steps will be for the two houses either agree or disagree with the contents of our report. Mũndũrũme wa ũkũrũ wa mĩaka 44 na mũrũwe wa mĩaka 19 na maikĩtio ngono mwena wa London na ikuru ya ithũĩro thutha wa kũhithũkĩrwo kwa mũciĩ kũrĩa makoretwo makĩhanda bangi ta ũrĩa Wangui wa Ndirango aratarĩria. Kiro 500 ma ikũmi cia bangi ya mũigana wa ciringi milioni 15 nĩ hithũkĩtio mũciĩ gwa Kong'o Wainaina mwena wa London na ikuru ya ithũĩro hakuhĩ na njera ya Naikuru thutha wa maabitha a borithi kũhithũkĩra mũciĩ ũyũ thutha wa gũkunyĩrwo nĩ mũingĩ ciĩgiĩ mĩhang'o ĩtarĩ na ũtheri ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩtabanio mũciĩ-inĩ ũyũ. Unajua CBO zimekubalia ukipanda hiki. It is very unfair that our partners are really destroying us and we plant trees with them. It's unfortunate tumepanda na wanajeshi na kila mtu. Everybody understands that isipokuwa watu wa Kaptembo wale wapo juu wanatuelewa. Nĩ bangi maabitha a borithi maugĩte ĩronekana atĩ ĩkoretwo ĩkĩhandwo kwa ihinda gĩcunjĩ-inĩ kĩa mũgũnda wa kuota ĩka ũyũ ũrĩ mũnini wa kamanda wa borithi na ikuru ya ithũĩro Charles Rono. We have uprooted everything, arrested the culprits. We are still doing some more investigations to know whether we can net some more people within the neighborhood to caution the members of the public against doing this illicit trade of drugs and brews. It doesn't augur well. I also wish to thank the members of the public for cooperating because the borders around, the neighbors, they also cooperated. They never resisted in assisting in arresting the culprits. Gũkĩrĩ ũguo mwene mũciĩ ũyũ nĩ akumithĩtie ikinya rĩrĩ akiuga nĩ bangi marahandaga na maabitha angĩ a thirikari rĩu akĩhĩta kũregana na ikinya rĩa kũmũikia we na mũriũ ngono mbere ya arangithĩtio mbaũ mũthenya oro ũcio. We are environmental and tumeruhusiwa kufanya scientific na education research. Government is giving us co-forest, tunaenda kupanda hemp. Kameme kayuka mũingĩ 103 kuma London gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Naikuru ya ithũĩro rĩtwa rĩakwa nĩ Wangui wa Ndirango. Ategi a thamaki iria-inĩ rĩa Indian Ocean mwena wa Malindi nĩ maikĩtie mateta kumana na ũtegi wa thamaki ũrĩa marauga ũtagĩrĩire ũrĩa maugĩte ũratabanio nĩ gakundi kamwe ka andũ ta ũrĩa Ndegwa wa Gathũngũ aratarĩria. Amwe a ategi a thamaki mwena wa Malindi kaunti ya Kilifi nĩ macakaĩte nĩ ũndũ wa ũnyihu wa thamaki iria-inĩ rĩa Indian Ocean ũndũ ũrĩa maugĩte rĩu nĩ ũcũngĩrĩirie wonjoria wa thamaki gũthiĩ thĩ. Matongoretio nĩ Ali Salim Ali ategi aya nĩ matarĩirie nĩ kũrĩ na andũ maratwarithia ũtegi wa thamaki ũtarĩ mwĩtĩkĩrie na kũhũthĩra meri nene na mĩtego ya kĩrĩu ũndũ ũrĩa rĩu morotete nĩ ũhotometie mĩhang'o yao ya o mũthenya ya ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Indian Ocean. Kwa kweli uhaba wa samaki umekiri Malindi ama Kilifi. Kila mmoja sahihi anaozungumzia kwa kila upande. There is an Italian guy called Sandro. Huyu bwana ni kama sasa anaweza sema ameshika baadhi ya viongozi fulani hapa Malindi. By the time tukiwa nje kule tunavua, hakuna kitu tunafanikiwa. Whenever we put our nets down, wao trawlers wanakuja zinafagiliwa na zile trawlers. Leo nĩ morĩtie thirikari ĩthũrime rĩngĩ license cia ategi a thamaki akuma mabũrũri ma nanja arĩa maratwarithia ũtegi wa thamaki iria-inĩ rĩa Indian Ocean hũgũrũrũ-inĩ cia Malindi, Watamu thĩinĩ wa kaunti ya Kilifi.
Jamar Athman ni umwe wa ategi a thamaki aya mwena wa Malindi. Tuenda kuvua mbali kwa sababu hapa karibu tumechafuliwa na meli karibia 6 ziko hapa za trola. Zinaharibu kabisa, zinakokoa kila kitu. Kuna na Sandro pia yuko hapo. Ana Roberto, ana Navega pia naye pia. Anavuruga hii bahari Mitego tukitega kule, wanatuchukulia mitego yetu. Samaki sasa hivi amekimbia hapa. Na hizo leseni na hizo barua zao zote ni serikali zinawapa. Basta Alessandro uria ni umwe wa ategi a thamaki kuma mabũrũri ma nanja na uria ũrahũthĩra meri nene ni areganite na uhoro uyu akiuga license yake ni imwĩtĩkĩrĩtie gũtega thamaki uraihu wa mairo 3.2. Ngiribotera Kameme Kayuka Mũingĩ kuma gĩcũa-inĩ kaunti ya Kilifi, rĩtwa rĩakwa ni Ndegwa wa Gathũngũ. Na muthia muingi wa wodi ya Kabathi na makiri itũra rĩa Kamukonji gĩcigo mbunge gĩa Subukia nimagathĩrĩirie tabarĩra ya thirikari nene ya waki wa barabara ya rami ĩrĩa ĩratuĩkania icigo-inĩ cia ũmbunge cia Bahati Rongai nginyagia Subukia. Mũgĩtabara ĩyo ĩkoretwo ĩrĩ thũku kwa ihinda iraya, magĩtũgĩria mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta kumana na tabarĩra ĩyo. Na Uhuru yatuikite maundu mega mugathe president Kenyatta wa wathani niguo barabara eno yahota gwikirika rami na kwa ni turacokia ngatho muno hari oriwe Uhuru Kenyatta ni tondu wa gutwiciria to ni ongereire mawira. Ni ndenda gucokeria ngai ngatho muno, njokerie president Uhuru Kenyatta ngatho ni tondu miaka mingi muno kuma 2013 ni tukoto tukihoya rami no finally ni rajiririo ni ra costire bilioni 3. Ripoti iyo yatukujira gĩkũnjũ gitu kia mohoro ma thaa 10 mohoro mangĩ ngũkũrehera thaa 11 njĩtagwo Njogu wa Shida. Uma woigĩrĩrĩku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Mũingĩ. Wareherwo ni Cooperative Bank. Rĩu kwĩna ndeto njega Eastern kuma Cooperative Bank kũrĩa arĩa matũmagĩrwo mbeca kuma USA, Dubai, Qatar, Germany kana mabũrũri mangĩ o mothe. Cia bithi, mahũthĩro ma mũciĩ, cia thibitarĩ kana mahũthĩro mangĩ o mothe. Njĩra njega ya gũciamũkĩra nĩ kũhĩtũkĩra Cooperative Bank. No ũtũmĩrwo mbeca cingĩra akaunti-inĩ yaku ya Cooperative Bank kana ũthiĩ ũrutĩre rũhonge-inĩ ruothe rwa Cooperative Bank harĩa hena Western Union, MoneyGram, Transfast, World Remit na motungata mangĩ maingĩ. Ona korwo ndũrĩ akaunti ya Cooperative Bank no wamũkĩre mbeca kuma mũrĩmo. Cooperative Bank, we are you. Cooperative Bank nĩ hĩtũkie nĩ Central Bank of Kenya. Idare othe wenyoba thikĩrĩria Homuka Mahawa githie hetheke agikoragwo hau Malsaimo na Kaka rĩrĩ ekeguria tiriri nũrĩ waigua gũkũ ciaraga na nyina nũrĩ waigua Kenera Geneya cia Malsaimo na Kaka nũrĩ waigua gũkũ ciaraga na nyina na masista make tiga we hauna adabu o muthenya Jumatatu nginya Gatano mitambo-inĩ ya Kameme Kayuka Mũingĩ. Mami, wajarire